Wono wogoka Dathie kumuthagathagira cikaro Uguo muna ndathie Wono wogoka Na goka rinyue giginyete itu Nigwerire ruto Riria tuire kwa bata Kimatigĩra roho maikaragie Kũmũtiga ũguo Aciana cia ngoriai Amunda mutiga werũrĩ njũi Nĩngũthaitha Abai Karagie ngoro cianyu Nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ Ũguo muona ndathiĩ Ũguo noguo ngoka Na ngoka rinyue gĩkinyĩte itu Nĩgwerire ruto Rĩrĩa tuire kwambata Kĩmatigĩra roho maikaragie Nyingi makeria na nikio ndathie kumuthagathagira na wona ciarika nikamwira tuthie niguo haria ngakorwo mugakorwo uguo muona ndathie uguo noguo ngoka na ngoka rinyue giginyete itu Nĩgwerire ruto Rĩrĩa tuire kwambata Kĩmatigĩra roho maikaragie Rĩu nĩngũgerie gũtuka mwĩrĩ ũyũ Nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ Hĩndĩ ĩyo agĩikũrũka no thamaki na riri Maitho makwa makono cio aguĩrĩire Ũguo muona ndathiĩ Ũguo noguo ngoka na ngoka rinyue gĩkinyĩte itu Nĩgwerire ruto Rĩrĩa tuire kwambata Kĩmatigĩra roho maikaragie Horo ni mweane Wakũigua nĩigue wakũrega ikare Wĩũrio gakorwo atĩ Hĩndĩ ĩyo gĩcoka Hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria Ũguo muona ndathiĩ Ũguo noguo ngoka Na ngoka rinyue gĩkinyĩte itu Nĩgwerire ruto Rĩrĩa tuire kwambata Kĩmatigĩra roho maikaragie Ũguo muona ndathiĩ Ũguo noguo ngoka Na ngoka rinyue gĩkinyĩte itu Nĩgwerire ruto Rĩrĩa tuire kwambata Kĩmatigĩra roho maikaragie Oh yes, rwetagwo noguo ngoka nĩ rwĩmbo rwa mĩaka 5 mĩhĩtũku rwa March 2020 rwetagwo noguo ngoka etagwo Sammy K mĩtambo-inĩ ya Kameme Kamege. Thank you so much. Nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩngetwo nko John wa hienyu handũ-inĩ ha Baby T. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Oh yes. Na kũrĩ tarĩki 22 mweri wa November Korea ASK the Dome Jamhuri Park Showground Luciano atakuwa papa hapa akorwo ena rwĩmbo thĩinĩ wa Luciano live in concert thĩinĩ wa Good Vibes Festival. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩgwatĩra tiketi waku nĩ harĩa Halitro Events Ticketing wĩgwatĩra advance ticket na ngiri 2,000 regular VIP nĩ 4,000 VVIP nĩ 6,000 mũthenya ũcio harĩa kĩhingo-inĩ kũingĩra regular nĩ 2,500 VIP nĩ 5,000 VVIP nĩ 8,000 ririkane nĩ tarĩki 22 mweri wa November Korea ASK the Dome Jamhuri Park Showground tũringithie iria the latest cia reggae cia Luciano. Oh yes. Yes. Tũracoka na Reverend Oliu Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga ire kanua ire odane shama nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni shama wayo. Wego yo ne kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua
chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Ni uretha hagwaka family home, rento, nyumba ya kwendia kana capital gain. Mweri mwe November 2025. Herencia ni magakorwo na title issuance day na magakorwo na professionals, surveyors, engineers, architects, QSs na mavengi na ciuria ciothe ni ugacokerio. Igongona riri rikamemerekio ni Kameme Action Station live na Jegeman and the corporate band makuige kuo proper. Kumenya maigi arahuka mitambo-ine ya Kameme kayuka mwingi. Kameme kunukiro niandeko Nikorono yone merekia Kameme na yetata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kamwingi. It's alright, na mitaboni ya Kameme kayuka mwingi thaa thite dakika 13 reke tuingira thiini wa magesha muthenya wa umothe tukinyitwa ni Reverend Lydia Kahiga horo wa matuko na dinamenya niki microphone yo iri off kidogo aha acha tuone kama ni hapa ama ni huko. Sasa ndona niko sawa ni bato ni shuma mwino itauma jega. Okay. Iko sawa? Iko sawa sasa. Oh yes. Ohora. Thank you. Ni mwega muno ahienyo. Nice to see you. Yeah, same here. Glowing as usual. It is always an honor. Yes. Na guka ona gukorwo na muthikiriria. Gukorwo turi hamwe thiini wa tafariri no ya magesha nya wa Tuesday. Ni tucokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kanya kau. Ona gukorwo ndina muthikiriria wa Kameme. Ngauga ni wega na ni ngwenda kumugeithia. Ni tondu niguo twagiriire na ngakiuga ni thengio ni tondu wa Ngai gutumenyerera ona gugiturora ni ona tugithiaga uhoro wa gukiomboleza maundu maria makihandikite tukakira mwathani agiri na mbere na gukihe bururi witu hinya na gututwara ikiro ingi njega ni na urahujia no ndirahujia gwitagwo Githunguri ngoragwo kundu gwitagwo Githunguri gwitagwo parish itagwo Karuthi hare Githiga kuu niko ndihunjagia na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa chance iyo ni karibu sana muthenya wa Jumaine ndigwire mukiaria horo wa mbeu njithi not wrong yes tondu ndari kirathi wari kirathi na ngithikiriria muno na ndroneka tora yereirie mbeu njithi mu tutirehanirie muno na Stacy kani kuria wega ni aga ni kuria wega andu angiro na handa mathomithetie ai ni ndagikira ngimuria no akwira ni ndakira yes na tuthomithetie ona ti master ndarehireirie mbeu njithi mu ni ona ngimurororo uguo ri ndari haraihu ni njui ati no Kuwa stress ya gutheka. Ngiciragia atiriri. Twana riri horo wa mbeu njithi muthenya wa Jumaine. Tutikira horo igia ciari muthenya wa muthi. Naguo niguo kwagiriire tondu gutire mundu we mbeu njithi kana mundu munini uciaragwo in a vacuum. Oh yes. Gutire mundu wikoraga. Ati aumire iguru uguo agikora ni mundu munini. Mundu othe akoragwo in a family setup. Na nikio ni ari wega kwaria uhoro wa ciari ona kwaria uhoro wa kuria andu maumaga na haria mareragirwo. Ona Ngai ona Jesu ari Ngai aciarirwo thiini wa family na ikarire thiini wa family miaka 30. Koguo ni kuga atwikire mundu munini atwikire mbeu njithi ari o kwao na koguo no nginya andu ao ni mamushapire they must have shaped him na ukakorora ni andu aingi muno ni wega kuga hianyu ati ungithire nguruka kirikaniro ti andu aingi metitwo thutha wa miaka 40 ti andu aingi andu aria hakuhi othe mundu othe werirwo ni mwathani uka aingi ao ni mari anini ona mwakora ni andu anini muno tondu akina Jeremia miaka 17 mundu gwetwo Yusufu ona kiari o hau miaka 10 na kindu Timotheo ni arerwo ni kigo kiria twathomaga Sunday keugaga atiriri ndukanareke mundu akuirire unyinyi waku ungigwa kirwo uguo ni tondu wakuga etitwo ari munini ugakora andu metagwo ta Danieli Shadraka Meshaki Abednego acio mari mbeu njithi tondu
tondu mundu gwitwo Nebukadnezaru ndakuaga andu akuru endaga andu aria nini nigetha makamurutire wira mena icoka no hoti ndakwenda gukua mundu tondu magugithie maguru magitahwo maguthi maguru ndakwenda mundu guthia gikuaga na kubara arenda mundu wina hinya uguthia hutie na akinye koguo ni urakiona akioire mbeu njithi na ndu acio tondu Ngai ni Ngai ona mari bururi-ini wogeni no mathire gutherema magithie gutheremera kundu kuu koguo ni wega kumenyerera mbeu njithi ni gwituranda kwaria tungenda kwaria oguo urauga no twende kwaria na aciari nigetha mbeu njithi imenyererwo tondu hau noho kihumo kia utungata wa mundu mundu ndamenyaga ni mutungati kana ndamenyaga passion iria ari ya wira kana haria Ngai amwitite ari mundu mukuru amenyaga ari mundu munini na ngiaga guidance iria ciagirire mundu cio no ukore ni ora na ni aga kumira kuria kwagirire ona muiretu ugwitwo Mariamu nyina wa Jesu no wega kuga ati akihika ari mundu munini she was a young girl eni koguo ni ari muyuthi ona muiretu ugwitwo Esther ni ndu wa hari harakirwo Esther hari akirwo ni Mordekai ati no nginya ngihinga ni tondu wa maundu magirire ri she was a young lady so ni wega kunyita na ciari mamenyerere mbeu njithi mundu othe wina mbeu njithi ona korwo ringi ona ti muciari akota ko ni cucu niwe wina ciana ici auta ukorwo ni kuria mawira-ini na rimwe ni tugaga andu aya ni mare behave kiundu kiho tukaigua ta tungienda kumathinikania kana tukumera no marigi maramambe matige maundu macio mareka ri ni wega kumenya ati ni ithu tuhetwo we be stewards tuhetwo nigetha tumamenyerere na tumarore na ni wega gukiuga ati ni kuri maundu maria andu mekaga matagire gukorwo magika na ni kuri maundu maria magirire gukorwo magika na tumenye ati kirikano kiuga thiini wa Jeremia 1 ati mbere ya ngumbite ndaini ya maituguo ni ndakui na ngiguthura utuike kiria ngenda utuike na ni wega kuga Ngai akoragwo ekirite potential thiini wa youth no ekira potential ni fataraga stewardship kunorwo na kurorwo wega mundu no age gukinya kiria agire gugakinya aikorwo ndariria kihuna yes age gugakorwo na kana mundu akiringi ni tondu wa kwaga guthoma ringi mundu ari mumemerekia no riu tondu ndakinyire tondu ndathomire tondu ngikinya guku kwamba kurio maratathi ti mo youth withomithagia ni nyina kana ithe ni muciari koguo nuona riu muciari ni agukibatara gukorwo arutete wira wake ni wega kwira aciari ni wega kuruta mwira uria tondu ona gikorwo Ngai ni atuite na akabanga kiria mwana ucio agatuika ni wega kuga mwana ndareragwo in absentia na ndareragwo in a vacuum ndareragwo ari wiki ni kuri maundu maria muciari agirire gwika cucu wa uguka wao andu aria mamurigiceirie ona ithu tu haha turaruta wira witu wa kuonereria mbeu njithi njira iria yagirire kurora okay yes ugo horogie maundu maria twita aciari tubatie gwika na maria tutabatie gwika igira tubirira maria tutabatie gwika tondu hau ndreciria he andu tukorwo tukiura no we muno na mbeu njithi hihi wakorwo mwicirie witu ndurahanana na wao ni maundu mariku turi ta aciari a youth kana a mbeu njithi tutabatie gwika undu mwe uria aciari mekaga na ti mahitia no ni wega kwira aciari ni ati twiciragia tukurera a youth uria ithwe twarerirwo oh yes kwaje hau muno tondu wiciragia mu youth ara agire guku ugatinda ukimwira ni uramenya ithwe ria twakuraga gwitu gutiari ni sausage ukuria ukaria ithatu inya na hiri ithu twaci ni gucigwa twaciguaga mwana uyu agakirigwa atiriri ukwendaga njike atia we mami ni uragurire sausage urareha cia kuria na bagiti igiri na no ikona nyina ucio ri ndariaga sausage icio tondu akamentality kara kari gatene athirio kamwe o wiki kamwe o wiki na kana gucionagira kuria igithiuruka tauni ri ari onako koguo ona na sausage ici ri aciona ona ithu irugitwo ciahota ko irugitwo 10 na mucicio ndu na ciana nyingi wina ciana wina meyuthi iri we ara oruga hi guria kamwe na icio ingi ni atiga na muyuthi we aoya inya inyitaine akambia kunegena akimwiraga we uroya sausage guitanga na ni kuria tondu nicio ciekuo ugacoka mwira ni uramenya ura ithu twaguthago no inyuti timuraga ndungirera mwana uria warerirwo na aciari manyiti oguo mwana uyu ndoe we ni kuu nikuo warereirwo na haria wakinyire ni tondu woguo warerirwo no nake mwana waku you will have to bring them thiini wa stage na thiini wa society iria mwana uyu ari thiini wayo gutirare makania kana urona taguta ukira mwana gwitu no gutiare TV ithu tia mtwamnire TV twathi Nairobi guthukuma riu TV ire ugurite a flat screen ona tinini ona kwa uigete mwe bedroom wine ngelivi
living room na haria njehenga zibori ni hari kage kanini ni hari kage kanini no ndamuthimira na ni urenda kumuthimira ndungimurira uguo na maundu maria mahandikite mekuori ona aciari anyu ungithikiriria ona aciari aitu tondu ni ithuĩ turaria uhoro witu ona aciari aitu no matwiraga uhoro wa maundu maria mari kwao na tukamarora tukarigwo urauga atia mami mwaciari agikwira no ndathomire na kafutura na thiari iratu ukarigwo riu urakienda njikete na mami ni urangurire kiratu kia cukuru no urangurira akauga ni ndathomire na kinyatha tiga inyu murathoma na mibuto ithu toruraga tuhuragwo ni heho uguo mwarimu ciari wakirigwa ati wakinjira uguo na gutigwo tikuo kuhana maundu magicenjetie ni wega kwira muciari ndungirera mwana uria we warerirwo no tige kumukuithia guilty trip ya kumuonia ati we riu ni areka maundu uria gutagirire tondu arerwo ihinda-ini ringi ukimwiraga ona ni ndiari thimu ndirika riaku gutakiri ona muciari atakiri thimu twi marika maitu ni agikorwo mundu ucio ari university na ni wona tiga riu kwanja nginya university nginya riu CBC ni rera mwana agugu ita ndonire homework iheanagwo kuhitukira WhatsApp igua iriu ati iraheanwo kuhitukira WhatsApp ugakora kwina WhatsApp groups cia arutwo a thukuru koguo mwarimu arikia homework haria wakinya muciiri we ukarora ugeka homework ugoka nayo rucio kiroko ucoke wire mwarimu mwana ucio ati ndagihutia thimu niwe ukumenya uria kudeal nayo no ndungimwira ona ni ndiari na thimu njigana tawe utakiriretu ona muciari uria wari wakureraga ni ari na thimu ndari koguo ri aikuru muciari mwana ni arabatara thimu ringi ona ni arabatara kurora information ona ni uguthii wirwo Google ona ni ugukora kwina IT ni marathoma IT mari cukuru mwana ucio we university ni arabatara laptop na ni arabatara thimu tiga kumwira ndungimunengera indo icio no ngoneire kindu kimwe we we na thimu ndurabatara laptop aca tiga kumuiga haria we waigitwo kuu ni twaumire na nikio Ngai akuhete nginya kiria akuhete nigetha hote kurera ciana ciaku wega tiga gukuithia ciana guilty tripping ukimeraga ndi tu gwiko ndungiko ndwagirire gwiko aca rora uria ungirora kuthondeka ona mwana ucio ari ona indo icio na no wega kumenya atiriri kiria Ngai ahete mwana ucio ni akumuhotithia kuhota gu riu korwo ithu twanegerirwo thimu haria twanegerirwo thimu kana korwo twaneagwo sausage ithano no ko tungeriaga sausage theri atukariga ni kuria irio tondu wa uria ona ririkana nginya cabaci ciari ciona kawa December mithenya iri wakorwo Jamhuri ni twariaga cabaci kana mucere in fact muthenya wari wa mucere na mwe 25 tukaria cabaci ikarugwo mweri 24 igacoka igatwarwo 25 na 26 igagithira na ciarugirwo muthenya umwe no riu mwana ri hari cabaci ni taki niguo mwana angigukuria koguo ri ona ngiria na arie ringi ri ndukana kuithia mwana waku guilty trip ni tondu wa uria we warerirwo umugirage uria ni ndarerirwo uguo niguo ndirenda uikare uguo niguo ndirenda uikare aca mwana ucio ndangiikara uguo ukimwiraga ithu tukirerwo ni twahura no menya ndikuragia aca ni mahinda uria maikarite niguo acenjirie yes niguo acenjirie koguo ni undu mwega muno wa kuririkana uguo ati mwana ndangirerwo uria we wamuririe mahinda ni macenjio alright haya Aigwa chef. Ndeto ndi nayo. To chef junior ri. Ndigaturire na kinyatha kimwe. Aca. Taruni hego story ni nyina wa hiyo nyoka njira atiriri. We ari na nguo igire, ai na uniform na nguo ya mucie. Koguo sande nigetha thie kanitha ri, ekagera uniform. Nigetha gatige no engi ekiomaga. Yes, ainuka ri. Emenyere ndekage giko tondu akarora kana thukuru rucio. Kinga kigima. Riu yahura go iyo konera nenda kuhura kahura utuko. No inywe ni riu ni mwagekirire nyingi nyingi. Ithu ntogekirire we were na abundance of clothes at least to twins riu to twins riu tuna ginya nyumba yatuo aiya na ginya rumu yatuo ginya rumu ya guthakira nie no ndathoma tondu ndimeraga mekire uria ndekirire fana maigue ruo wake maiguithie ruo ni kama ona ngari kamera mathima no mwenyi ndathia maguru handu igana ate nie ndathia kuma gwitu mucie ginya kwa ndathomeire secondary twathia 7 kilometers 2 and 4 ndathia 14 ni twahana na madate magira ko ne baadhi ya sukulu how jagiti ukamanegere kingori ukamanegere kifao metwa mathi maguru magere ko kando ya bara alright tutamania kamene kayo kama igene hidere ya mageshanto kwa tugicokere thutha mohoro matha bitano wakigwa wewe te muciari uria warerirwo tiguo korera mwana waku
maundu ni macenjirie mahinda ni macenjetie ore wararirwo tigo ukorera mwana waku ni mitambo-ini ya Kameme tuko tugicokereria no nyambe nguririkanie ati Kameme FM na Kameme TV na K24 turakunyitogani thini wa Gomono Shi Festival ya Korharia Nibs College Gardens haria thutha wa Spa Mall Thika Road ni muthenya wa Jumamothi ya tariki 1 mweri wa Novemba no yekinyia kukumatha thita cia miaraho rwimbo rũkĩringithio wega nĩ Andy Githukaci rwa JP Sami K Paul Mwai Stanley Kamurigo na Sami Rogo na Lois Kimodo mwenage aingĩ mũno wegwatĩra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*72# *826*72# wona weka ũguo nĩ ũkorwo ũkĩgũrĩra early bird ticket ya 2,500 o ũndũ ũmwe na dual ticket ya 2,500 group of 5 mũrĩ atano mũrĩ a ciringi 6,500 Dun nĩ yakinya Anko Dun Wainaina yagũtũnegeria mohoro ma saa 6 kamili. Maridadi Motor Sacco nĩ marakuhe kamweke ga kwĩgithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling harĩ nduthi ya ciringi 3,300 ĩrĩa ĩroka na beteri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora wĩnyitithanie na Maridadi Motor Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Nyongerera kamucara 36 liters waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1,800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai nyongerera kamucara ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Nasikia hata kuna wengine wanajaribu kueneza siasa ndogo ati maskini jeuri. I can assure you that in 2027 we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate. Kwa kusema ukweli tuna pigo kubwa sana kama watu wa ODM. In fact we are still in denial. Hata tuelewi tunafanya nini, tumechanganyikiwa. Wana ODM wakitusiame chama tuache chama. Papa akitoka sisi vijana tuko na tuchenge nchi yetu na tuchenge ODM. Sisi kama ODM tutasimama imara jinsi baba alikuwa. Oma uigiririku no shaba. Igoti gucokereria cira wa mũrutwo ũrĩa nĩ mwĩkũĩro wa kwandĩka ndũmĩrĩri ĩrĩ na mbica ya President Ruto arĩ ithandũkũ-inĩ na mũkana wa matereba a ngari cia mĩra. Iceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Igoti gũkũ Nairobi nĩrĩthiĩte na mbere gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũgũmĩire mũrutwo ũmwe wa University David Oaga Mokaya ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thitango cia gũcabithia ndũmĩrĩri na mbica mũtambo-inĩ wa kĩrĩu wa X na iria cionanagia mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũkuo. Mokaya haikirio ngono tariki 15 mweri wa 11 mwaka wa 2024 na akĩhingũrĩrwo thitango cia kũrekereria ndũmĩrĩri cia maheni ciĩgiĩ President Ruto. Mwena wa thitango kũhĩtũkĩra abithaa a ũthuthuria rĩu nĩ ũrekereirie ũira waguo wĩgiĩ cira ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. And the suspect, Your Honor, was arrested on 15th November 2024. Your Honor, the suspect was arrested whereby several communication gadgets were recovered from him, which include a Samsung Galaxy A23 mobile phone. X platform establish the personal details of the person who owned that account, which is Landlord at Bosgabi, but unfortunately we did not get the response, and with that we chose to rely on the forensic analysis of the mobile phone
and also the forensic report of the webpage from the forensic expert based at the CK. Now you've stated that you're the investigating officer in this matter, right? Yes, Your Honor. Now, were you part of the team that went to arrest the accused person? No, Your Honor, I was not part of the team. The team was led by a different senior officer, whereby for myself as a cybercrime investigation officer, whereby for myself as a cybercrime investigation officer, I was only tasked with handling the suspect once he had been brought to my table. Neshira ututhurite ndereti yegie wiyathi na mitaratara ya kung'ethanira na miario na ndumiriri itari njikire mikonde mitambo-ini ya kiriu. So how did you establish that indeed the accused person is the one who posted what has been quoted on the charge sheet? Your Honor, once the suspect was brought to me and the team which was assisting me, we got hold of the communication gadgets which were in his possession, that include the Samsung A23 mobile phone, which I wish to submit. Do you have it with you? Yes, Your Honor, we still have custody of the mobile phone. And would you like to produce that mobile phone as an exhibit? Yes, Your Honor, I would wish to produce this mobile phone as a main exhibit. County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Aloso ni arutire mukana mururu matereba ngari cia ukui wa mira akiuga ati aria mekunyitikana makiagarara mawatho ma barabara ni megutacukirio makinya marumu ma kiwatho. Hussein augite kurumirira wagi wa oigirereki wa matereba cio barabara-ini ya kuma Embu kwerekera Makutano ni undu ucungireirie mitino ya ngari bodaboda oro hamwe na athii a maguru. Augite maafitha a trafiki ni megukorwo mari cemba niguo gutigirira ati mawatho ma barabara ni mathingatwo na kinyi. Tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hao madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Maanake tumepoteza watu wengi sana kwa hii barabara kwa sababu ya recklessness ya hao waendeshaji wa gari ya mradi. Na haswa wakati huu ambao tunaelekea tena msimu wa Krismasi, najua pengine wataendesha gari in a reckless manner, lakini tuko hapa na County Police Commander, tutadeploy police officers at various points along this road kutoka Makutano mpaka PI. Tuhakikisha kwamba there will be a spot check in every stage so that to make sure that our people are safe. Na ritana ria muingi kwiyandikithia na mutaratara wa ugima wa mwiri wa SHA nirikitio kuri aikari a Naroko na iria ikuranitwo na kaunti ya Narok ni ikuranitwo na kugonderera na kwiyandikithia thiini wa mutaratara ucio. Kamishna wa kaunti ya Narok Kipkech Lotia Tia niwe uikitie ihoya riri akiuga matanya ma kaunti yo ni gukinyira andu mahinga milioni 1.1 na beria itarira hota kuhingio ihinda-ini riri. Tafadhalini mjiandikishe kwa wingi kwa sababu vile tunaendelea uandikishaji wa SHA bado iko chini katika kaunti yetu, na tunaomba sisi tushirikiane tuandikishe watu kwa wingi ili tupate ile kiwango wetu ambacho tulikuwa tumeelezwa. Sisi tunalenga kupata waandikishwe watu 1,100,000 zamani. Tusaidiane kwa mambo ya uandikishaji wa SHA ili tupate ile target wetu na tuendelee na program, kwa sababu hiyo ni program ya serikali ama program ambayo ni ya hii chama ambayo inatawala, ambayo ilitoka kwa manifesto yake kwamba watu wataandikishwa na pia ni watu kwa wingi wapate bima ambayo iko sawa. Na muingi mwena wa Nanyuki Laikipia riu ni wamukirite mathomo megie bata wa kuhanda na kuiga makombe-ini mbegu cia kimerera niguo gutigirira ati ni makorwo na bothi mahinda mari mothe. Gikundi giki kirongoreirie guthingata thirikari igathike mitaratara ya kugitira mbegu cia kimerera iria ikoragwo na maitikani amu irekegirie ni gia kuhuka. Wajirwa wa Shira niwe mwandiki witu wa mohoro mwena ucio. Ikundi itiganite na iria ikoretwo ikiiga mbegu cia kimerera guothe bururi-ini riu ni cemanitie kambeni yao iri guthingata arimi kuiga na kuhanda irio ici. Tariu tungirora irio cia tene, tariu mianga, turore ngwaci na turore na irio ingi twakuragia tene ni ciahotaga gukura na mbura itari nyingi, na noguo turageria kwira arimi aria twinao haha aria maimite miena tofauti ya bururi mahote gukorwo na mbegu ici tondu twahota gucihanda family citu kana
na andũ othe nĩ mahota kũrĩa irio ici cia tene nĩ cigũtũteithia mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Mugĩte kuma oro hĩndĩ ya tene andũ kuma gĩtarũ kĩa Afrika matũragio nĩ kũhanda mbegũ iria ikoragwo na maitĩka, na ũguo nĩguo ũtigagĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na irio mĩgũnda-inĩ imera ciothe. Ũhoro wa kwĩigĩra mbegũ cia mboco, mbembe iria cia tene iria ciahandagwo nĩ aciari aitũ, ciarĩ mbembe ndune ya yerũ ĩrĩa yatukanĩte, na mbegũ icio nĩ tũthomithĩtio teithagia mĩĩrĩ itũ nĩ tondũ nĩ irĩ na nutrients cia igũrũ mũno. Hena bata mũnene mũno wa gũkorwo nĩ mekũhota gũkorwo na mbegũ cia tene, macicarie harĩa irĩ, macicokie nĩgetha itikore. Mathingatĩte thirikari cia kaunti kwambĩrĩria gwaka makũmbĩ marĩa magũteithĩrĩria kũiga mbegũ ici nĩ amu nĩ ciambĩtie kũhuka. Nataka kuhimiza counties ku support communities kuwa na community seed banks, kwa sababu hiyo inasaidia watu wengi kukuza hizi mbegu za kiasili. Oho nĩ makũngũire makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kũgathĩka mawatho ma kũrangira mbegũ ici. Jambo la kuu lilikuwa kwamba mkulima hakuwa anaonekana kama mtu ambaye anaweza kuhifadhi mbegu zake na kuweza kuzi exchange. Tulikuwa na Very Punitive Seed Act na tumefurahi ya kwamba kuanzia mwaka huu tumeanza process kushirikiana na serikali na washikadau wengine ku review our Seed Act, na hii itakuwa mzuri kwa sababu tutaweza kuconsider hata mbegu za wakulima na kuzipa ile sehemu special. Uyu ni undu urongoreirie gutigirira ati muingi ni wehonia na irio irĩ na kiguni mĩĩrĩ-inĩ yao. Kameme kayuka muingi mwisho wa reli Laikipia ĩrĩa kwa njĩtĩkaga Wanjĩra wa Wachira. Ngatho cia mwanya Wanjĩra wa Wachira njĩtagwo Dan Wainaina tũkũgomana ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Mbũgwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayuka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. You're tuned to Kameme kayuka mũingĩ. Mitaboni ya Kameme kayuka mũingĩ thaa thitakaitũ kĩrĩa 13 na tũgĩcokeria wega thĩinĩ wa magesha tũgĩcoka thutha ndagĩka cigana na kinya vengo menyithio horo gie mũtu mwega mũno wa Raha Premium Kavagara, mũtu mũthaka mũno kono kĩruga kano karuta ngima njega mũno. Ndũbatara mũtu mũingĩ no yo mũtu ndũgũtengera nginya mathaa tondũ nyitanaga wega na ihenya nĩ mũtu wĩtũkĩtio na Kebs wega ndũrĩ na aflatoxin ũgwĩhĩndĩre ciothe wĩna igongona wĩna birthday wĩna chama wĩna ũthoni wĩna kaũndũ kangĩ ogothe. Kavagara eheaga andũ othe gĩkeno kamarehe hamwe na wĩna mũtu ũkona thĩinĩ wa supermarket o ciothe nginya kũrĩa Carrefour nĩ ũkuona waingĩra thĩinĩ wa nduka o yothe ndũgetie mũtu o wothe wetie mũtu wa Kavagara. Yes. Tũrete kĩraji by the way. Yeah, ni lunch time. Oh yes. Na no mũndũ gũthũkaga tuka-inĩ ũguo. Oh yes. Ũgathiĩ ũgetia mũtu. Ndũgagetia mũtu tu. Oh yes. Etia mũtu wa Joy Max mwĩthoko. Ũkarugĩria andũ family yaku tũirio marĩa momepa. Oh yes. Na makĩgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Exactly. Yeah. Na ũkĩririkana Saturday tarĩki 1 mweri wa November kuma thaa 6 wakorwo kĩamũkĩra mwago mwega mũno wa kĩgoco rahirwo nĩ Kameme FM, Kameme TV na K24 thĩinĩ wa Gumonogoshi Festival nĩ kũrĩa Nibs College Gardens harĩa thutha wa Spa Mall Thika Road mũthenya wa Jumamothi tarĩki 1 mweri tũrorete rwĩmbo korwo kĩnegeli wega nĩ Ndege Thukashiro wa GP Sami K Paul Mwai Stanley Kamurigo na Sami Rogo ũndũ mwena Lois Kim nage aingĩ mũno wĩgũrĩra tigiti waku harĩa star 826 *72 hash star 826 *72 hash. Alibad nĩ 2,500. Duo ticket ya andũ erĩ nĩ 2,500. Group of 5 mũrĩ 5 mwakorwo mũkĩrĩha ciringi 6,500. Kameme kayuka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Matinyire matũthika nĩguo tũhuke
makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Lucy Ng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatuigaga kuo mahinda me mothe. Nĩ nyendete canjamũka especially hĩndĩ ĩrĩa Baby Top kana wa Kĩrumba mokĩte na The Tea Master maratũhe ũhoro ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩu Kameme kayuka mũingĩ mwago tosha. Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru. Andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia nĩguo gwĩkĩra. Jehova niwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *380#. Gaikoyo, gĩa kaibei, gĩkororo, ihuage, maroiga, ya gwĩthurĩra, ndĩrĩ gĩthegenywa, ceceni, nĩ Kameme kayuka mũingĩ. Gĩtoka kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũrũmani. Ndona gũkũ nĩ wathũkũmire, nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku. Rĩu indo ndĩnacio ĩ, no rĩu gwakũgũra katarĩ ku the problem. Reke ngwĩre, gwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes. Mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project ĩ kilomita 1.5 kuma shopping center. Reke ngwĩre, kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme. Wĩna deposit ya 200,000 nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka. Na to ũguo cash nĩ 599. Na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko. Ĩno ĩda eka 22 kuma Matu town. Na wĩna 45 cash wĩna broti yaku ya 50 by 100 kana ũkĩrĩha deposit ya 70 icio ingĩrĩhagio kahora kahora. Aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111 0704 000 111. Mathe ugali matumbo. We mathe ngima ya managu hau ũguo na wĩhĩke. Mathe ngwĩtirie ngima ya mboco na ũndehere sosa ya ngima. Atĩrĩrĩ wa Macharia, thikũ ici customer ciaku no ngima mararĩ. Na niĩ ndamarugĩra ngima rĩ, ĩtindaga o hau ĩng'ethetie. Thĩna nĩ niĩ, kana nĩ ngima kana nĩ mũrugĩre. No to thiri. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Thiri nĩ mũtu wa ngima wa Uwezo. Haha kwa Belling ndĩratigara. Ona gwakwa mũciĩ ndĩraruga ngima ya mũtu wa Uwezo na Yetu Plus. Ciana irarĩa kũrĩa nginya nĩ niĩ ndĩramathimĩra. Haiya, rĩu kaita akĩmenya thiri. Wenda ngima njega rĩu mũtu ũrĩa ũrahotana nĩ Uwezo Maize Meal kuma Uwezo Millers Limited. No marĩ na mũtu ũngĩ premium nĩguo Yetu Plus Premium ũrĩa ũkũheaga ngima soft ya white na ĩhĩaga na ihenya. Kwaranĩria na Uwezo Maize Millers no hũre thimũ namba 0758635890. Nĩ thaa thita na ndagĩka 18. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Nakuru City na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩgwa kuja ũkoshemanie na Team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ogiga Odinga Street o hau nja wa Jamaa Supermarket. Nĩ ũgoka kudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Master, Samido, Tony Young na ũhotukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Nĩjũĩ nĩndahĩtirie Toxic Love. Special appearance, His Grace Bishop Ben Kiengei. Negatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ogiga Odinga Street tumagarĩtio nĩ Raha Premium Kavagara.
Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayoka muige. Oh yes, and you're back. Tucoka thĩinĩ wa magesha na Reverend Lydia Kahiga. Twakora twaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũrĩ ta aciari a mbeũ njĩthĩ kana a youth tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Watwĩra atĩ korera mwana ũrĩa twanerirwo ũcio ti ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩciria ona hanini. Niguo ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ rĩu warĩra mwana ũcio ũrĩa we warerirwo ũgũkora mwana ũcio nĩ kũrĩ maũndũ ũramũhingĩrĩria na ũkamũkuithia guilt cia ũrĩa we warerirwo na mathĩna na rĩngĩ tiguo mũrĩ no nginya ũmwonie gũtuĩka responsible harĩa arĩ ti kũmwĩra atige ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ ya thimũ ndũngĩmwĩra ndũkũmũnengera thimũ na rĩu nĩyo thimũ yareka nayo homework na wĩna ũhoti wa gũkorwo ena thimũ university nĩ arabatara thimũ nĩ arabatara laptop na we nĩ ũramwĩra nĩ wamenya indo ici tũracio nĩ tũrĩ agima ũguo nĩguo mũrarerirwo inyuĩ rĩu mwĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ tũkũmũrera atĩ in this time and in this age and time ũrera mwana atĩa nĩgetha mwana ũcio ndakae gũkora rĩ weta wĩ mũciari na no nginya twarĩkane tũkĩambĩrĩria tũuga atĩrĩrĩ ũmenye kĩrĩa ngekĩrirwo thĩinĩ wake gĩgũtherema nĩwe gũkĩrora wega ekĩrirwo kĩndũ kĩega na Ngai akĩmũhe kĩrĩa gĩothe amũheire taranda no taranda icio itireragwo in a vacuum ireragwo thĩinĩ wa mũciĩ. Yes. All right. Tuthi na mbere na maũndũ marĩa hihi tũtabatiĩ gũkorwo tũgĩka. Nĩguo. Oh yes. Thank you. Na o ũndũ ũngĩ ningĩ andũ aciari maugaga nĩ meraga ciana nĩ ndĩramenya ũrĩa ũrenda kuga we. Atĩ ũkauga hĩndĩ ciothe ũkaugaga nĩ ndĩrakũ understand. Mwana ona tarĩ arauga ũrĩa arenda. Ũkamwĩra nĩ njũĩ ũrĩa waragia we nĩ njũĩ ũrĩa wĩciragia. Ũkoragwo hĩndĩ ciothe wĩna marakara ũkoragwo on the defense ta mũciari. Mwana ũcio atanauga nĩ njũĩ ũrenda gũthiĩ auga atĩ wathi kanitha ũcoke muga mwĩna kĩ mauma kanitha. Ati tu ni tuguthiaga ni tugu practice aga dance we na mane dance mwana tugu practice kana akauga machugo itari njega hau uguo akera mwana ucio hindi ciothe akamwiraga I understand you. It is not true tondu muyuthi uyu ri ni ari uria ciragia na ni uria endaga guikara na ni haria akinyite hau akinyite ti mwana muno no kuri maundu mari arerireria ota gukorwo ringi ni urakimwonire na urona ni mari na ndugu na mwana kionge kana muiretu ungi no tiga gwiciragia hindi ciothe guo niguo areciria ukamwiraga ni njui mwathi na thutha wake nigetha munyu bangi na ringi ona mwana waku ndamenyuaga niki uroka utuko kari ki unyuite mwana hindi ciothe ukamwikaragira hindi ciothe ni njui ura wiciragia hindi ciothe ukoragwo on the defense ta muciari ugiciria mwana ucio akoragwo akihia mwana ucio to nginya akorwo akihia to nginya akorwo agika maundu moru na ona agikorwo ni agwika maundu no turiuga atiriri ati ni wega kumuhe ihinda ria gwika kindu gitagwo exploration ndukumuhe uguo ukumwe na kindu gitagwo boundaries ndukanage gukorwo na boundaries no ndukana muhingiririe ati atuike andũ menda guthie trifu we nduramureka thie trifu ningi ni kurarirwo guthio na secondary marero ni maguthie trifu na ni magoka moko tukukogoga mwani muci wanyu tareka itahe namba yo ndemuhurire ukaembarasaga mwana ndirauga mwana uyu ni amenyeke mwana uyu nake ni areciria na ni kuri haria akoragwo and he also has ni ari na kindu gitataga social grouping ni ari na social club yake ni ari na ndũngĩmuthurĩra no wone ng'ania ti mwega na ng'ania ti mwega na no wega kuga nĩ tũkuga ũguo no wega kuga mũciari nĩ wega kuga na handũ hau ndirona hagĩthiĩ wega no onawe ũtigere mwana ũyũ atĩ nĩ arĩ onake ni areciria takomeire hakiri uyu ti urora kuaga na mugongo komera wewe rara ati ugu kumenekite na kuro nimekwambia urare kana ukamwira thie bedroom fuga hiyo horia thitima icio na mukome otha ici mwana ucio ni mwega mwaranirie ukamenya nduto ukorwo ta ko understand na gikorwo wa muikoro ndarokiro tukuri by the way ni wega kuga atire give your child benefit of doubt ono kimenyaga ni arakuhenia tondu rimwe ni arikuhenia no no kimenyaga ni arakuhenia ri reki amenye onawe ni wamenya tondu na katimu kigu mami ni amenya ndiramuhenia no ni atua matua kunjitikia ona kimenyaga ringi uguo arauga wota ukorwo wina ki no tondu ndamwira undu ungi ni atua matua kunjitikia ti maundu mothe understandaga mwana waku agakukoma utuko mugima ri na gikorwo ringi no ukorwo ni homework areka
na rĩrĩa endaga gwĩka nĩ wega kuga atĩ ciana nĩ ikoragwo na toro kĩroko. It is a phenomenon of the youth. Wakora mwana ũcio nĩ endaga gũcũnga kĩroko tene no nĩ kũrĩ mathaa akoragwo atarĩ toro mathaa ma ũtukũ rĩngĩ okagĩra ũtukũ na nĩrĩo ahotaga gwĩka maũndũ make na rĩkorwo we ũkomaga kĩringa ngũkũ ĩkĩingĩra nawe ũkoragwo thĩinĩ rĩ ũngĩkorwo mwana waku tiguo ahana rĩ ndũkamũboci ũkĩmwĩraga nĩ njũĩ ũrĩa wĩciragia we nĩ njũĩ ũrĩa mũreka thikũ ici thimũ yaku tareke nyone nĩ ndũĩ nayo. Please do not embarrass your child. Na rĩrĩa kũrĩ na andũ ao arata ake mũheage benefit of onoko nĩ omenya mani akũhenia ndũkamũ embarrass tondũ rĩrĩ agũcoka thĩ society ĩrĩkũ na aya nĩo andũ arĩa menao we ta mũciari rĩ korwo ũrĩ mũrata. In fact nĩ kaũndũ kega mũno gakwĩra aciari be a friend to your youth nĩgetha rĩrĩa agakwama agoka kũrĩ we tondũ nĩ arĩkwama no rĩu wakwama age mũndũ angĩarĩria rĩ tondũ we ũkoragwo hĩndĩ ciothe ũhiũkĩirwo 24/7 ũkoragwo ũkĩmwĩra nĩ njũĩ ũrĩa ũhana we nĩ njũĩ ũrĩa ũreciria nĩ njũĩ ndũrĩ mũndũ mwega. No twĩka mũrata ona angĩkorwo nĩ arakũhenia na ayuthi nĩ marĩ kaũndũ twĩtaga nĩ liars nĩ ahenania na ahenanagia nĩkĩ tondũ nĩ arenda gũtua atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩrauga we mami ũrĩa ndũĩ ũrĩa ndĩrauga no nĩ njũĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ arenda kwĩ justify harĩa akinyĩte rĩ ena ũhoti. Koguo mwana ũcio nĩ agũkũhenia na ningĩ nĩ maheni maraumĩra tiga kũmwĩra we nĩ njũĩ nĩ mahenio na hĩndĩ ĩngĩ no kũhenia wahenetie aca mwĩre ũguo nĩguo uga no ũgatua nĩ wamwĩtĩkia ũkĩmenyaga biũ mũndũ no koni arakũhenia nĩ arĩgimara na nĩ akaririkana mami witũ ndahũrire na mami witũ nduangire na mĩario no nĩ amenyire ndamũhenirie nĩ amenyire atakĩrĩ mũciari gũtake kĩrigwo na gũtuĩka mũrata wa mwana ũyũ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mwana ũyũ arĩkinya handũ na nĩ arĩcemania na kĩũndũ gĩa kũmũgia rĩ mwana ũcio no acemania na kĩũndũ gĩa kũmũgia rĩ arĩũka kwĩ mũciari handũ ha gũthiĩ kũrĩ arata we na kũrĩa nja na andũ akũmũte na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ thikũ ici nĩ kũũru tondũ social media ĩno ĩna kĩndũ twĩtaga predators hena andũ metuaga nĩ ciana na ti ciana nĩ andũ agima makaingĩra groupings cia ciana nĩgetha matuĩke a kũmabora acio nĩo mameraga ũrĩa kwĩita acio nĩo mamwĩraga tiga gũthikĩrĩria mũciari acio nĩo gũkorwo kwĩna maũndũ mangĩ maramera they are actually behaving like children aingĩrĩte group-inĩ yaci ndũĩ ndarakĩoneka na meĩtaga marĩtwa ahota kwaga kwĩta rĩtwa ahota kwĩta y 1 2 3 4 5 thĩinĩ wa group ĩyo koguo ndũkũmenya nũ ũreciria nĩ mũyuthi ũngĩ no nĩ mũndũ mũgima okĩte as a predator thĩinĩ wa social grouping especially cia social media mitandao-inĩ rũrenda-inĩ agoka ta mũndũ ta mwanake kana mũirĩtu na mũndũ nĩ mũndũ mũgima. They are called predators na to nginya makorwo marĩ sexual predators no makorwo nginya marĩ social predators no akorwo to nginya korwo araridi mwana na kwa maũndũ-inĩ ma maũndũ ma sex no amũridi nginya maũndũ ma kũmũte maũndũ ma social na nĩ wega mũciari angĩkorwo nĩ mũrata gwĩkorwo wĩ mũrata wa mwana ũyũ rĩrĩa arĩkinya handũ akwame handũ ha gũthiĩ kũrĩ predators arĩa metuaga nĩ andũ arika rĩake arĩuka kwĩ mũciari. Na gaka nĩko kaĩnji karĩa kumenya mwana arĩ mũnini ũmwĩra agatengera akamba gwĩka ũrĩa ũreka okorwo gũthaka akamba gũtengera gwĩka ũrĩa wamwĩra akamba gwĩka ũguo rĩu gaka nĩko kaĩnji gakinyaga magacenjania maũndũ maya ũrĩa gwĩkaga ambe arĩkie onokorwo no amwĩra thambia indo ambaga kũrĩkia wake acoka gũthambia indo rĩu akorwo ndũramũ understand mũndũ ũrambara gwĩrira thambia indo ndũrathambia gwĩrira ũthiĩ nduka ndũrathiĩ ambire kũrĩkia wake acoke arĩkie waku tũrĩa akoragwo mbere nĩ arenda kuga atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ mamũthece gĩtwĩtaga identity crisis na nĩ arenda kuga nĩ ndĩ mũgima koguo rĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ we nĩ wabanga mami ni maũndũ maranyuma na mũkaruta neciria ũhoro wamo we ndũnamenya nĩ ngwendaga kũruga ũndũ ngwendaga gwĩka nĩ ngwendaga kũhũra nguo ciakwa we nĩ wa ndũma nduka ndathiĩ nduka rĩ ona ũrĩa onawe thiaga nduka ũgacemania na arata rĩ ona niĩ nĩnjemanie na mũrata ngĩona mũkĩaria ona in fact ũranjĩta mũndũ mũgima ĩrĩa rĩngĩ ũkanjĩta mwana na tondũ I have ndĩna identity ona ndĩ mũndũ mũgima ndathiĩ nduka rĩ nĩ ngũthiĩ ngacemania na mũrata wakwa tũkarũgama ndagĩka 5 koguo wamũtũma nduka ũgeciria atĩ agũcoka thutha wa ndagĩka 10 ũrĩa aramenyerete kũhiũka agacoka thutha wa 5:30 ũkambĩrĩria kũnegena umenye mwana ũyũ nĩ arenda harĩ kĩndũ kĩngĩ mũyuthi ũyũ rĩ nĩ akinyĩte mahinda ma kuona ta angĩĩtuĩra matua nĩ arona ena identity nĩ arenda kũgĩa na identity yake na hau nĩo tugaga nĩ wega kwagaga kwĩraga mwana ũkaũtanĩtaga rĩmwe mwĩraga wĩ mwana rĩrĩa rĩngĩ ũkamwĩra na wĩ mũndũ mũgima ũrebie ta mwana nĩkĩ na rĩrĩa rĩngĩ ũnamwĩra ũmenye we wĩ mwana wakwa maũndũ macio nĩ mokaga mũno na mũciari ũguo nĩ andũ aciari aingĩ
nĩ makoragwo makĩhotanĩtie ũguo rĩrĩa when it suits you as a parent ukamwĩra wewe mwana mũno reke ngwĩre ũrĩa gũthiaga na mbere and when it suits you ukamwĩra wewe mũndũ mũgima ndwagire ũkorwo ũkĩtaũra ũrĩa ũigana wewe mũndũ mũgima ũrĩa ta mwana na no ũramwĩria when it suits you ũmwĩraga nĩ mwana koguo rĩ ũmenye mwana ũyũ nĩ arĩ na identity crisis arĩguo ndĩ mũgima kana ndĩ mwana maitho-inĩ ma mamu kana baba. That is the thing. Ndukame aggravate ati ndukatue already mwana ũyũ nĩ agimarire nĩ arahire gũgũkĩra ũmenye ũguo voice nĩ breakire okorwo nĩ mwanake nĩ ambie kwaria ta mũndũ rũme ta mũthuri na rĩngĩ na mĩaka 15 kana 17 ararĩa gwaku koguo no mwana no uri mwira uria gwika ni kuri maundu urika wone titherũ ni behave maundu matari kana ona ni maitho-ini maitekire ona mugambo kana munene ni ageire ni mwiri wake ni ugeire na shape ya okorwo ni muiretu mwiri wake ni ugeire na shape ya mutumia ni arageire okorwo ndarari na boost ni ageire na boobs ni ageire na breast ni umuguriire bra no ni hindi ni kinyire wa muthingata muno ni aririre riu nuona hena kathina tondu riu kurira ti kwa mundu mugima ni muraihu gukira muiretu uyu waku kimwire ni munene mugima yes no meciria inire ndari arakinyanira undu uyu ugagikorwo ugakioneka muciari agakirigwa ati akamwira wari ni ndu we mwana na ringi uhoro ucio wa conflict ria yake ya kugimara ati mwire ni biologically mwana gimaraga mbere biologically tondu na meri wa miaka 10 ni akwambiria kugimara erio akoni mwana kagero maka 13 ni akwambiria kugimara ni kuri maundu marekika makamoneke ni ahiuka nyamu tutaga growth spurt ni ahiuka ori mwe ni araiha arathire cukuru ari mukuhe agiuka hindi angi ni araiha gukira koguo ri heno horo cio wa kindu gitagwo kwaga kuiganana mwire ni muraihu na mumeciria ti matire marakura ni wakora ni kwagia na crash thini wake ni akona na conflict ni na conflict wewe na conflict cia kuta muciari na ke na conflict cia keta mwana iyo ni rehaga identity crisis wakora mundu ucio ni ehingira nyumba ni akubangira mirango uramuria uranihingira mirango ta mwana na githi nduri mundu mugima nona riu uhoro cio wakumwiraga tiga kwe behave ta mwana we behave ta mundu mugima una behave ta mwana atia we mundu mugima we kindu kiu ni kirehagira mwana ucio gukorwo na identity crisis igatuika more deeper we ta muciari ri wagire gukorwo ukimake it easy already you understand mwana ni wona ni arira reke tuge ni arira in the middle of a conversation ni arira mutige niako duka depend the identity crisis na duka mwire kiundu ati wewe niki uraria maitho ni ma mwana bagithe ndure mundu mugima wona ni are behave tia kumwira riri urenda tia kumu manipulate ati ukamwiraga we ure behave ta mwana niki na we mundu mugima don't manipulate that child reke akure uria aigana tondu ni arakuna ni akugimara na muthenya wa mithenya uguo murera na tigwo murirana tondu haha ari ki youth ni ri no hari thira na ni hau no hotugaga atiriri nduka body shame mwana tondu urikana hindi noguo mwiri wake naguo uracenjia amwe ni mekuneneha makire manene nginya makora marahie gukira mwiretu onene ni aneneha nginya kuri mami wao ukaigua muciari era mwana sasa wetu kienda na wewe ndiye mama wama wewe ndiye mtoto uyu ni wa munina mwiretu ucio umenye already ena issues cia gukorwo mwiri wake ni waneneha na ihenya muno koguo okorwo ni agia na mwiri munene gugukira ringi wewe wakamwiri kanini no jinsi cia baba wao na andu aria angi maria kwao ri ni cianeneha thiini wa ningi ni araria turia nini kwaje kaeji kaure wa irio wakorwo kaeji kaure mariaga wega ni rero irio ni iraigana tita hindi atwareragwo ithui hindi o hindi atwareragwo ni wakora kwina irio ira ciagayo ciothe na ciathira mundu ahuragia kiria arahuria na thani ni imwe ungecerwo ni gukinya uriganire Jehova ukaria rucio tondu gutiuma kindu kingi mutu urugirwo na wathira na ciana ciakoragwo ire nyingi no ritarire wakora muciari na ciana igire ithatu ikeigiha koguo ri mwiritu ni araria na ginya cukuru by the way cukuru gutiariagwo wega hindi iria gutiakwa kwega koja ndwa mundu athia boarding wakorwo na thina muingi muno goragia tondu riu kiria murare ni gigukorwo gikingi no gikorwo gigithuku gigiti gukorwo kirugitwo wega na tuboca tuingi koja twareraga iguru na boca nyingi kuri mboco ni kuri mboco cio ciarutagwo mwiciria ni kuri mathia kugira iria iretwo ni mboca mwiciria ni kuigwa thito muno gutiakorwo gwi kwega ni ciakorwo cie nyingi
nyingi mutithie gora ikonia rimwe magora nyingi biu ciagoragwo cia mwaka andu mareha first time mboco ikagorwo cia mwaka na no itige giteo na ni uraririkania ura muciari waku erutite mbeca nyingi nigetha ukorwo cukuru yo ya kubodi riu mwana uyu ri muiritu waku ri ni akireire wega sausage tiga tukiugire ni inya na kwina bacon na kwina indo ngita icio na niwe ogorire cia haria fridge yekuo tondu wina mbeca ningi aciari ni tukoragwo na gathina gatirire aithia twarerirwo ihinda ria twarerirwo ri kwari na gathina ka indo koguo aciari ni maguraga indo o kugura kindu tugwitana kugurania oigwa akiuga atirire ni ndikorera wakwa uria ndarerirwo na wagi na tondu ndina cio ri reke ngore acionage haria agi uria kwenda ariagi uria kwenda kirienda ati ndikienda mwana wako etie kindu age agakigura muiritu ni akireire mwanake ni areire ni araihire ni anenehire don't body shame them already ni mara struggle ni tondu wa uria mwire yao ihana na ringi muiritu ni munene gukira ginya ari angi thiini wa cukuru na wewe muciari waigira kirafu-ini kiu gia kumutuma aigue ti mwagiriru ti mukinyaniru umenye ni ara struggle na identity nyamwira twetire identity crisis na ni twathomithagia ayuthi tukamera mo yuthi umenya kwina identity crisis kwina indo iraguthana meciria maraguthana thiini waku ni marakwira we mugima nduri mugima already kwina identity crisis nguo iria rehumba muiritu ni nene gukira ciaku weta nyina wewe wekagira size at 80 wekagira 42 na ni muiritu waku koguo ni hari gia hindi uigwe to kumwira na ni wanene kana wathi uma refrain from the temptation wathi kumwona cukuru kama kai uranene hiri atia ori tarora wigana korete atia kai wara ya gutukira no kona mwana ucio ni inama tondu uguo tigwe wewe muciari you are the foundation we ni we gwaku ona kure kugigukeina inaga gwaku gukwagire gukoro kuri ukirite yani ati ndungienyenyeka we ni we ugwa mwana akigwa we nake ukia na ndiregwo uguo nigetha mwana uyu agegenyuke aca turegwo uguo because in the times we are na ni wega wahie nyondo mamenye uguo mahinda maria turarera ciana kwina kindu gitagwo virtual friendship mwana uyu ari na arata 5,000 thiini wa Facebook kana Instagram kana kuria kungi araraga akiaria na ndume X atoe kuria mari ndamoi aigiraga thiini wa communities atoe ni ciao na andu cio makana tarata ake that virtual friendship ri igakorwo ati nio aekireire gukira iria ya andu aria na ntugire ati na tugucokera mwana ugakorwo ndai na social skills na nikiakurira wa mwariria tondu ikwiyaririria we amenyaga in fact mwana uya prefer gugutext hado kwariria imwe kwa imwe ukoraga mwana hindi ciothe ni chat ati no ukore mena conversation very serious na ratake ina chat na ukwagire kinya emoji cia mitheko inde ito nduge utiga ne ugire ha le kana gacora etagwo full colon no kamekira bracket ire araudi ati ni mitheko no gathekete no inamirie thimu ati ndio mitheko iho hindi gwitu riu emoji ni ciaingihire na maundu mangi maguka magiukaga ni undu wa technology so mwana uyu ri ena virtual community atoi we niwe muciari we niwe foundation we niwe solid ground koguo riria wambiriria kumwira maundu maria akaga kugia na freedom nawe ri ati wamwona ni ndiko kinyagira nako kamau unitakwenda kuhodwa pia umekuwa mrefu sana kuniliko already they are feeling awkward tondu ni araihire na ni arero ni andu aria angi othe uri araihite urio umemkonde we umekonda kwani ukuli squeeze anakupia stress na hindi uri ni kuraihuka ni tondu ni growth part ya hindi ri form 2 kana ri form 3 no aigana ta mundu ona ni marihukira ithe so don't body shame this child. So in short koro we niwe agiuka ukoro akirira athi na kuja akora maundu mataramukenia ri aramenya ati ndathie he muciari wakwa hane ukoro jiganiire ndaino kamucie leke mucie kugia na a safe haven hari mwana uyu nigetha ona riria arigwa maundu tondu ni arikorana na ona ungikora mwana waku ni ingira maundu-ini moru by the way ni wega kuga ni kuri na maundu maingi marathi na mbere ni kuri indo inyuagwo na ni mwega ta muciari umenya ni kiki kinyuagwo ona okoro we nduranyua ni kuri na ukoigwa ni kuri na cica ni kuri indo inyuagwo ikugucagio ro uguo we nduciui ni kuri uria bangi package agwo nigetha ndukanamenye na no wega umenye no understand nikitugo tudungirira mwana uria we warerirwo hindi itu ungeigwirwo ati fagi uigu ati fagi kana thigara ati uraguceria na we kwa muciari ati ni ugakora mwana uyu ri
social uri arehetwo ri kwina maundu maingi muno matuikite itago permissiveness in the society maundu makahitukio maria matagire gukorwo makihitukio na ni society imwikite oguo tondu thiini wa social media area ari ri gutire boundaries yes tene umenye ithu tukirerwo wakoragwo either uwe duka-ine ugithii kugura kindu kana wathii kanitha kana aria mahuraga mubira kana wathii kirabu kia mubira kana we mucii kana okorwo ni umire kwanyu wathii gwa tata wanyu muciari na menya ndagika yothe hari uri ni oi kuri uri no uri oreka but the social media is a jungle mwana ucio no aigire marima we utoi tondu gutire boundaries yes na ni makumenya kuingira ginya na Swido account agathi kundu atagire gukorwo ari mwana ucio no aigire kundu mwana orage na ikarete kwa kunyumba koguo ri togoro niki utagire ndungi afford kurera mwana ura we walerirwo ukiuga mwana wako ari aikarago nyumba mwana wako ndaumaga mwana gathimo mwana akadare oru na mundu ona ndungi mwana na arata na rigi ku social media aigirite kundu kai ona we ndungimenya kuri aigirite aunetio maundu ma beliefs kana beliefs itare cia ngai na cults na cieko na methagwo in a very short way na no amenya ni tondu wa ginya AI ni ukumenya kamwana mundu uri urarora ni mundu igana atia na gukamenyeka ni maundu mariku predators magoka thiini wa social space ya mwana waku na we nduramenya koguo ndungi afford kurera mwana uria we walerirwo no ginya urore mwana waku areka atia athi cukuru tariu ithu tukithoma ri mutu mundu endaga kumenya mucairi endaga kumenya kana bora ni wathie cukuru ni ugathoma ma ni oi no uguthoma ni andu anini muno ona ithu tugiririkana ona ugithoma ona andu aria angi matarikagia ona acio matarikagia ona we ni wonaga he aya mena gathina ugakora ona gikorwo mwani muciari tariu no ukorwo wathie na guko Masai Mara wathie na kura kungi wathie Kakamega wathie North Eastern ni kwathie cukuru kana woka Nairobi na nduri wamithie na madakwirana no uguthoma tondu wa boundaries no ri ugukora ni gwega muciari onawe menyaga mwana kwani arathoma thiaga cukuru na ndukone tare too much ndukio tukuwa ndungirira mwana ure we walerirwo because times are different mwana uyu ri ndari na social skills cia kumenya what I'm supposed to do mahinda-ini maya tondu mwaharia era social virtual community ri ndiri boundaries ndungimenya uri agirire gwika koguo ri ni wega ukamenyaga mwana waku what are they doing no menye thiini wa virtual community area kuu no kwarutagwo maundu ma gayism na karutwa maundu ma lesbianism na kero it is okay to be transgender no tuike kiri ukuigwa nikio kwenda gutuika ri kiu no kio gituika tigana na muciari aramenya andu na ni wega andu manyite na mamenye ati maundu maya ma gayism na lesbianism na transgender mahanikagira uyuthi mwana ari munini ndungigwa kiuga maundu macio ni aramamenya na ni aramaigua but ni kiroho gietereire akinya haria hena identity crisis haria uguo narigo ngothi nao kana ngothi na ndi wa mwena uriku akore njia panda akore macemanirio ma njira ta inya riu aririkana maundu maria ndonire tutuni turia ndonaga ndi munini kona nakerwo it is okay no menye ni ndo identity crisis ino ni ugire ni akoragwo na rebellion keho koguo ni muyuthi uyu ni arenda muciari amenye muyuthi uyu ni arenda kuregana nake na uhoro wa rebellion aciari manyitio it is not necessarily rebellion no kuigwa ni gwenda kurega no it's ne kaundu kana njoro hanini ni kaundu keho ndaga cini kumumena mumenete kai unyareire atia ti gukunyarara ni tondu uri urauga ri ni uraregana na uri araigua na guku kungi no uri maundu uri arerwo uri araigua na uri tumenye twagwa twina kindu twitaga social community a virtual community which is not real no kuri mwana uyu muyuthi uyu it is very real koguo ri muciari ni amenya atiriri mwana uyu wakwa ri ni gwenda na nikituga be the foundation ati no matter what muciari mwana arimenya ariroga nae kwahitana ariukaga kuri we ni atige kuga ni ndire mwene gukona gutire mundu ndirikanaga na in fact let me say this to the parents ati muciari we ria we mwana ari munini tukaga ni gwa kubataraga that is a theory mwana arakubatara ari yuthine nirio arakubatara makiria tondu ri matugaga atiriri mwana ari munini ni aronga ni areka atia but because there are enough caregivers around that child mwana ucio ri no athi na mbere na gutondu no kuria na kwa munyita wa okahwaine wa munyita ni ara it is enough na kwina ringi mundu ngi wa kumuoya but muyuthi uyu
ni arakubatara muno makiria tiga kuga ati mwana ni ciana na hira riu yagimarire ni agimariu ona tonanaga hwaini na icio monanaga hwaini ri please you need to understand nigetha riria mwana waku ari cenjia ri ta riu ri no wega kwiyuria atiriri muyuthi waku angimolestwo ri no umenye muyuthi waku anginyitwo kia hinya ri na kuria riri ni umenye muyuthi waku angigirio kirabu kia gayism ri kuria marathi na ni wa university angigirio kirabu kia gayism kuria maigigirio na guku Westlands magatwarwo ri no umenye na ringi gutwarwo ni murata wake in fact ari marikurutanaga either a family member kana murata if a child goes through that would you know no umenye no kwa ukumenya niki tondu ni umuwe ni urona uri are behave wona mwana ambiria ko withdraw makiria mori ara withdraw agari please leke uende kumenya niki giki mwana ni atuika irritable yes age no itume no agikorwo ni mutwaranite karugendo ri ni gukorwo kimenya ino ni irritability ya adolescence kana ino ni irritability mwana ni igira ni atuika irritable muno ni hingira ni atuika gutire ndarenda tumukuhiririe ni aregana na social ni akira social distance itauma ho nigetha ukaikara ukimumenyaga so ona tukiugaga mwana munini ni arabatara muciari muyuthi reka ituiguanire aciari muyuthi ni arakubatara muno tondu haha niho angiurira na niho aratukanirwo muno na nikuo kwina njira nyingi cia kurira haha niho hena njia panda na ora ugacoka kuka kwahanikirio uri tari uriria tukoragwo tugika counseling ni tukoraga ukona muciari arehe mwana ringi ari form 4 kana university ukoria kana ari ukaigwa geria ndakire don mwana ucio ndamuria atiriri wambirie kuigwa uri ondaingira form 1 miaka yes ugakora ni miaka 3 na muciari ni hindi areka atia aramenya koguo muciari riu ni afutika ni oka ni ugwa ui aria mwana wakwa ndarathi wega no waria na mwana ucio kwahitanire ari form 1 kana mwana ucio gakwira date itanarikia ri hari maundu ndengiririo thiini wamo na nginya ona ndoka mucie ni ndathire na bena maundu macio no muciari tondu areciria mwana wake ni aragimarari ageciria amuhe distance ono gikoragwo ni urahe mwana distance tafadhali ikaraho menyaga mwana waku uri hana menya temperaments cia mwana uyu na ona mwana ri thiini wa adolescence ona kana ri young adulthood ndagirie gucenjia ati muno ati ni agaruruka ungiona ni agaruruka kiundu utaroi umenye ni kuri maundu maingira during that identity crisis tondu identity crisis ni tamurango rahinguka during that identity crisis ukwe ukiingiria maundu maku ni kuri mundu waingiria maundu moru yes alright na hendo quality horo igie mwana uyu hende turamwira ni mugima ukaigua nake ungera mwira uri mwana ati akonjaririo uguo hindi ni hoka ni mierio ya maundu ma ugima thiini wa muciiri tubatie kumakorwo tukimaingirania na maundu maya nginya ni wega kumamenyithia maundu mothe tondu riri mwana uyu ni guthia athiete by the way no wega kunyita uguo we wina muyuthi urarera umenye thiku ciaku na muyuthi ucio no ithiete ithirite don't take them for granted yes to ni hindi agimara ni aguthia kweherere ajie mutorero wake kaiguthiaga atia mwana ingira secondary ri umuonaga ri umenya korwo ari umuonaga wiki 3 na ndo holiday twakuhire wiki 3 na wiki mieri 2 na mieri 2 gĩũka atijui mwende kwa nani no naigua gacario na ale sema uga twekwambiriria holiday ya mieri 2 ni ingiha muno na ni mwana waku ugakora sasa tutafanya nini ni uramwethera kundu gwa guthie ti woru tari no athi campu kiumia kimwe no athie no reke maita maingi mukorwo nake mukorage hwaini ona ringi nigetha ukamenyaga nginya nikionaga thiini wa TV reke kiria kiraga riria wiho tia kumira mimi nikifika hapa mimi sasa ndio niko nigetha kiria onaga ri ukamenya tariu ugukora many of the programs ni wega kumu involve thiini wa maundu adult tiga kuga ati hapana hiza tutasema sai mutasema sai ako form 3 mutasema lini no menya aingira form 4 ale tuition holiday ya bere tuition holiday ya keri tuition na ri ona giki githomo kiki kiroka kia senior nikio gikorwo gikiritwo makiria tondu makwa na tamari university koguo ri mwana uyu waku ri umenye mahinda ni mathira athie kindu gigwitwo university ri ukamuruta ku nari ukaga rimwe ningiona ni mwetheire gwa guikara ori ukaga rimwe ria ringi ndari kuo so na hindio ni akorwo akwira atamam niko na ninatoka nitaenda tunaenda na marafiki zangu sijui wapi ugamwaga weekend ngima na ndungehota kumwira uririkane nduhotire kumenya koguo ni wega ugie involve this child daishi
ari kuo mwire ambiriria kugimara ambiriria kumwira yes mwana uyo korwo ni akuria ithe turaria riu kuri single moms ni aroria atiriri baba yangu ni nani tondu akimureria ringi we wiki wona ringi ni akinya form 2 muikarie thi no mwire baba wanyu ari ng'ania o niguo gwathire ni tworanio niki araingira kirathi-ini na miaka-ini ya guthie kugia na kindu gitagwo relationships yes okay na riu ri we murakaru ni ithe ni wagire na issues mwana ukumukundia maundu macio I don't like to talk about your father waga kwaria about your father na mwana ni muiretu na ni aguthie kugia na boyfriend eni tondu akiuma ona angikorwo ni umwirete ndakage na boyfriend miaka iyo ya form 2 form 3 umenya ni ambiriria kuona ni ahinguka maitho tondu meciria make niguo mahana ona angikorwo egithomo-ini yes egithomo-ini no tiete ni ahingitie maitho we arona vio na akaigua kuma kuri virtual friendship wekere eni na makuri na andu aingi muno no ri we muci ni amenyaga ati na mwana upa ithe ti mukegu no wega kwira muciari oguo so include them in the adult conversations because they are not stupid na no ko ni anero ni mundu ungi kuri andu matari andu ega oko ni wa single mother no ko ni anero na baba yako ni alikuwa huyu unaona yule mzee pale juu ndio huyo ndio huyo si mnafanana ndio wanaginya inioro na wewe goko kirete ungathetie na ndeto uregata kumwira na timukegu ni arona na ni arerwo so have a conversation with that child na niuko wage na mwana wage na adult conversation na mwana uyu ri niukweheria misconceptions nyingi na niukweheria maheni na niuguthondeka kuria mwana uyu na maheni taudo utaukorwo enierirwo apana niliambiwa baba yangu alikuwa ngasijui wapi kwa mira yehi baba wanyu ni uyu na niwe wamwira so because of the good foundation mwana uyu ni akumenya uguo family miarauga niguo kuri mwire maundu you know tugaga terere atumashiri atirere I can't talk about my child about sex because already ni eritwo no eritwo ni the wrong information yes that na information ire yama nigetha amenya atiriri not every nigetha umwe muciari umwire not every sexual need is fulfilled riria yaiguo mwana uyu muciari mwana uyu athia kimenyaga give them conversation indo iria we nacio aragia imugaikara thi mukaria mukauga ni turenda we want to build a new house we nigetha mwana kauga mimi nataka bedroom yangu eni ndio ali form 3 kana form 4 nigetha mukaiguithia ni mukarare tutingia for the bedroom yaku ithi mutigagi ciana your sister ni wona ni wa mu involve koguo mwana ndakuigua as if they are missing out ndanaigua taikioja urakora ati aciari muciari abangire uria ciana iguthi gwa showe ndanaciira aracira okirai turathi umuthi ko mimi nilikuwa na sleepover ulikuwa na sleepover guku ni yes no gwaku ni sawa ni ukimira guku ni kwangu no ni wega mu involve nigetha ugia atiriri nilikuwa na sleepover umwire atiriri hapana hii time hautaenda sleepover negotiate involve them in the adult conversations tiko mokiria muthenya wakomera tumehama leo tukai huku sasa tumehama tumeenda sijui wapi tutaka pipeline tunaenda Kayole na marafiki zangu na niguo ni agukwira oguo umenye tita ithu ithu twakiraga oguo tukaigua ura kurirwo ukagugikio kirori-ini mugatwarwo nganaku mugathi ni murathamire riu mwathi gicagi ugakora riu mwina gicagi na rataku ni wateanire na gutie mundu rakwariria ugerwo ha ni hori ikaraga guku ni kurikaga ni turathamire kwa baba wanyu muti sasa muko na baba yenu mimi ndio nawalea peke yanu na mwana ucio ri surely mu involve mwire ni kurahanika o niguo kuhana involve them agiko kwina separation involve this child tondu mwana no arona na relationship yanyu ikihitana muthuri murikarania no arona involve this child ni uragirire kumwira hatirathie wega o niguo kuhana eni ngethona ona gikurakorwo ni understand yes ni aramenya maundu ti mega no kodira manyita wega ri ni arakorwo akihariria meciria make eni na no wega mwira atiriri mundu ni aregagwo you can be rejected my daughter you can be rejected eni na kutuika ni watuika rejected ri ti kuga ati ucio niguo mwisho wa uhoro ni na hau no mundu agire gukorwo akimathomithia responsibility ukameraga riu ni wega tondu riu nitukoraga atiriri ni turiga thina na ithu aciari millennials na yes millennials na generation X turiga thina tondu twarirwo na thina muno koguo wendaga gwikira mwana waku maundu mothe
ndwenda kumuonia okoro wendagia bucheri ndungenda kumuonia mundu ni akutindaga akinunga nyama ndungenda kumuonia okoro wendagia serious ndungimuonia mundu ni agiaga butu akagia rukungu rwa mboco ndwendaga kumuonia maundu maria maritu ugeragira we watch money ndwendaga kumwira uria uthiaga. You do not teach your child responsibility. Ti oru kuma providera no ni wega umonagie indo iria ndimurehagira ciumaga guku. That is it. And you are the one who is becoming a parent after me. Ni ndatiga gutuika muciari tondu gutura uri mwana ni urigia gwaku. You will also need to take responsibility. Yes, urakora muciari arutaga wira wa ciringi 20 na cia thomithia nacio ngiri 20 kana ngiri 50 kana ngiri 100 no mwana uyu arauga nie ndirenda ngiri 250 na hindi yo ni hindi arambiriria muturire ukarigwo what is wrong with you tondu wagirire kumuonia you need to understand that you need to take responsibility. Ugakora mwana ucio ni agia kana na ni moka gwaku maikaraga gwaku na mutumia wake na ndarona undu munene arauga I cannot be with my 50,000. It is not possible to take care of my wife and children. Ni urenda kuinvolve maundu-ini ma andu ti hudi ni urenda kugia twana ni urenda kugia maundu maria mareaga ciana ndu makitigire mangi no mamwe maundu macio ni urenda horo wamo no gwatuika ni kurera ndukwenda kurera ni mamu wanyu. Teach these children responsibility kuma maria anini ni mambiririe kumenya ni na mwana amenye ha niho tuthukumaga reke athie wira ucio agio ni customer reke atinde kuu agikwira mamu natwanga change wapi zunguka huko kwa soja ukitafuta change amenye muturire ndukoragwo ri muhuthu tondu rimwe tukiraga tukarikara maikara nyumba mwana gwita nitatafuta mugothi ukihingitha na ndari ukaga daumaga atindaga nyumba gwaku na kindufe agithiuruka kuu uguo agikururetie kuma kaigira bedroom agathie kitchen akaria sausage iria inya we no kuhiukirwo inegene no inegene no turamwira atiriri rucio Joy tutaenda na we job unafanya nini no by the way ukoni wenda muthi nake job umufange tene ti kumurokera kiroko ukamwira next week on Wednesday tunaenda job ulikanio haria tugire maba kurikia mama weka gwika maku yes koguo nigetha umufange Wednesday no menya ni ugacererwo muthenya ucio wewe muciari wifange muthenya ucio ni ugacerithirio agerikia make of course na agigucerithiria deliberately nigetha urakare ningi ugire makomaga tene makomendete koma kiroko no tondu koma utuko koguo akomire kiroko tiga kuhiukirwo wifange Wednesday ni anyu na Joyce wa mutu ara wira na ni wona akiria customer uru ukariria customer pole customer okera Joyce we ujue huyu hapo ndio tunakulanga ni akuthie onokuruda kuduko na tanyita yaranyita teach them, do not refuse to teach them responsibility na maana makoro makimuteithia wona akora ningine kuri tero koneta biashara ni ukora biashara ya ki family kwa mundu yo ongikamutiganiria ndanathoma ari munini wa mutigira wira riria wakura no kuharagane ni kuhara na ni akendia exactly akagetera ni aria makwa gugucuthia kana ni ukuire kana we muoyo endie amehure bei tondu riri ona iko ni indo watigire tondu doi thogora ndwamuonirie doi ruo wacio hana ni koguo ni wega thomithie mwana responsibility no muonie niguo guikaraga no niguo guthiaga yes okay ndanaigua ciari makiuga nie moyo mwana wakwa ni anemire piu mutumia ukaigua ni anegekaire tu gake ni turuite nginya ya moko uyu ni anemete piu ndarigwo ria gwika oi riu nguga atia as a parent never ever give up on your child tondu riri when you give up on your child wa mutu araku wa muneana ku muthuri ugaga atia asifunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu na ulimwengu ndugukufunza ugukihuhaga tariu he mundu na ndaugite horo cio ringi na ndaucoketwo ni undu murito na ndirawiguirio maita meri he mutungatiri wiriga guthie kuria kwa igoti-ini akiuga andu aria akora ciana iria akora ni ciana iria cire cia sorry to say cia single parents ukaigua mundu aretwo Kamau wa Wanjiru tieti ni oru reda twende twari ni horo twari na single parents nigetha duka give up on your child urugo kimwana giki ni kiagimarire ni ndi mutumia kimwe kini kimwana don't give up on your child tondu hau niho ukoraga mwana ucio ni agegenyukana ni athie maundu-ini matagiriire na niho tugaga agikorwo mwana uyu ni arakurema ndungikorwo wewe mutumia tari ndi mutumia na ndina twana twakwa kana anake akwa na ni araihu kungira na ringi no thi kumera undu njigwe mwana kecio ni akungararia na hinya ena icoka kungira na no ona kungikorwo ona tigari muno gitio ndingimwira usitoke hapo no athio ituka na murango na ndio ndungumwika tondu wa hinya uri ari naguo no ni atiriri
mwana uyu ri don't give up on them ni wega na jeshe kwaga ku give up niwe mwene yourself ndukanatige kwaga ndukanakinye kuga ati ni mwana ni anemire na angikorwo ni wena andu mangiguteithia kana your brothers leke maguteithie ukerana ni mtaongea na kama siku hizi haendi vizuri na nie ndaigwa ndakinya mwisho na undumwe uria shaitani atumaga nete tuigwe tutwa ngoro citu ni ciaga hinya tondu gukora mwana ureciria ni mwana mwega ugacoka ugakora urerwo ni mwarimu kijana wako ndiali ogoza mgomo koga nani hapana ai hapana sio kevo akina vile ni mzuri mwalimu wako roho akwira hata ni yeye tumetoa ona tutiramwenda tondu turamwitirie bangi no mwana wakwa ugakigwa ngoro yaku ta thiethe ta wathinikana no menya andu aria angi tondu ti mwana wao reke tuge ogua tondu ti mwana wao maguguikia na maguthinikanie nake no riwe ona angikorwo mwana ucio ni weru ni aranywa bangi na tithero mama mathikithikiria ni aranywa bangi ni uragomithirie cukuru ngima don't give up on your child tondu wa murekia hau ri uririkane ena identity crisis iundu ici areka ni identity crisis tari andu mangiheana tucuri twao mari secondary ri o mundu aheane nginya mari ma CEO guku mundu aheane mahira ari secondary uri ekire undu iria ekire oh my god if they were given agikoro ni magivire up on them they would not be what they are ni identity crisis ino maita maigire haga thina na mwana uyu angiona aciari makurugama nake turikana ntugire atiriri be the foundation ukorwo we niwe muthingi angiona mundu ukurugama nake ni wagucenjia it is not the end ni wagucenjia kwiro mwana waku aranywa dawa cia kulevia it is not the end tiga kuwa riu no amutigira thi harafu uri muigwa njera the next time ura muigwa njera uraigwa ni oragirwo God forbid. Oh yes. Yes. All right. Ekirwa tuthie kidogo tuge mohoro ma thaa mugwanja tugicokera nituko tukioerera hau na maundu mangi maingi muno tukotorera maundu mara tutafatie uko tugika tukoroka na he maundu tungiongerera mara tutafatie wika turi ta ciari tucoke turere mwena uria ungi uria tugwika mitaboni ya Kameme Kayuka tuna Reverend Lydia Kahiga thaini wa magesha muthenya wa umothe tuge mohoro ma thaa mugwanja no nyambe ngurithikanie kuri tariki 22 mweri wa November 11 cia hwaine tugacemania kuria ASK the Dome uko ni gwakorwo kwina rwimbo runene muno rwa Rujiano nyimbo ciothe ciarege twakorwo tugicigua no igwatire tiketi waku hari Halitro Events Ticketing igwatire advance na ngiri VIP ne ngiri nya VIP ne ngiri ithathatũ hari akihingo-ini regular ne ngiri 2,500 VIP ne ngiri 5 VVIP ne ngiri 8 uririkane ni tariki 22 mweri wa November kuma thaa 11 cia hwaine turigithie the latest cia Luciano reggae kabisa muthenya wa kana tariki 23 Oktoba Herencia aria makwendagiria Broti Prime ne magoka ha mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi gukumenyithia maingi megie real estate investments ukamenya maingi uria ungigwatira Broti iria marendia haria thutha wa Mangu High School woigire exit 16 barabara-ini nene ya Thika Super Highway. Gerard Dongo, Director of Project Herencia, no ugagutariria maya mothe anyitetwo ugeni-ini Man Simon Akata kwambiriria thaa 2 cia hwaini. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio muthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka muingi. Nasikia hata kuna wengine wanajaribu kueneza siasa ndogo ati maskini jeuri. I can assure you that in 2027 we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate.
Kwa kusema ukweli, tuna pigo kubwa sana kama watu wa ODM. In fact, we are still in denial. Hata tuelewi tunafanya nini, tumechanganyikiwa. Wana ODM, haki tusiame chama, tuache chama. Papa akitoka, sisi vijana tuko na tuchenge nchi yetu na tuchenge ODM. Sisi kama ODM tutasimama imara jinsi baba alikuwa. Oma, weigerereku no shaba. Machifo haria mafutirwo wira Kirinyaga kurumirira ikuo cia makumi ma andu manyuite njohi cia thumu ni mahunduritwo wira-ine na no nginyagia ngahitahitanira giturwa kiao president ucio ni Martha Wangari wa Karua. Giceceni ni kiria kimwe gia Kameme, maya ni mohoro ma thaa 7 na ni ciemeraho nora twamukira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place amukira ngeithi Yetagwo Dan Wainaina. Thirikari riu ne hondurite wira macifo na nini a macifo aria monetio Murango kaunti-ini ya Kirinyaga kurumirira ikuo cia andu 17 na iria ciumanire na ikuhinda njohi cia thumu mweri wa keri mwaka muhituku. Akiaria hindi ya ukungwiri wa mambura ma thigũkũ ya Mashujaa muthi wa ira mwena wa Mwea Kirinyaga, County Commissioner Hussein Halaso atariria ati ikinya riu niri kinyaneirio kana ikinya riu rikinyaneirio thutha wa uthuthuria guithirania ati macifo acio matiari na mahitia o mothe. Ninajua hapa mwaka uliopita katika county hii ya Mwea, ninajua kuna machifu wengine walisimamishwa kazi kwa sababu ya shughuli ya pombe hapa na pale. Nafikiri serikali imeweza kuangalia vizuri, tukachunguza, tukaona kwamba hawa machifu walikuwa hawana makosa, na sasa hawa machifu watabishwa kazi. Hapa wajarudi kazi bado? Nani amerudi? Mkuja hapa, mmerudi kazi, ngala mengana kabisa. Macifo acio mafutirwo wira thutha wa mwerekera wa uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua uria arekereirie tariki 17 mweri wa keri mwaka wa 2024 hindi igongona ria hamwe ria mathiko ma andu 17 na aria mathinikanire thutha wa gutorio ni njohi cia macefefo itura-ini ria Kangai Kirinyaga. Regional Commissioner, I trust you have interdicted those chiefs. Have they been interdicted? You must interdict them immediately pending investigations, because it cannot happen. Nyobeno itu irani none njohi machivo na mahedimeni meroreire mukaheo ciringi 200 mukendia nyumba yanyu, mukoya mbeca itari na kuria ire, mukareka thumu wendio, mukiitaga machivo, mukiitaga nene. Ni anene athaa cigana? Ni anene athaa cigana? Baby Regional Commissioner, my brother, I called all of you to Nyeri and we agreed this situation, Bwana Regional Commissioner, is not acceptable. Maafitha a ugitiri thirikari nene gwata arunao thirikari ni akaunti ya Kajiado riu nimeranĩire wihotori wao hari kung'ethanĩra na njohi cia ibango iria ikoretwo ciehereirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro. Mwandĩki witũ wa mohoro Kevin Kimaro niwe ũhũngĩte ici kuma kũrĩa kabine. Ũnyui wa njohi gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya irathĩro ũkoretwo wehereirie na njĩra nene, na kũrĩa aingĩ makoretwo marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi itakinyanĩirie ikĩro ũrĩa Bruce Likama, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari Kajiado ya irathĩro aratarĩria. Kama act kama serikali kwa mambo ya pombe hapa Kitengela na Kajiado East kwa jumla, tumekuwa na matatizo kabisa ya pombe hapa, na tumeamua mambo ya pombe tutamaliza pombe haramu hapa Kitengela na Kajiado East kwa ujumla, ili tuweze kusafisha mambo ambayo pombe imeenda mpaka vijijini. MCA wa Odiolo Reconciliation Marush Kisemei akere taunini ya Kitengela agithingata maafitha a thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene kuonania ciĩko harĩ bara ya kung'ethanĩra na njohi ici. Naomba tu isikuwe ni mambo ya kuongea kwa mabaraza. Watu wanakufa na pombe, vijana wetu wanakufa. Tunataka kuona vitendo kwa nyinyi, kwa sababu watoto wetu wanaumia, vijana wetu wanaumia, na watu wakisema watu wanaumia, siasa nyingine inaletwa ya pesa kidogo. Naomba tu kusema msimamie mambo ya pombe, kwa sababu inamaliza watoto wetu, inamaliza vijana wetu na watu wetu, ili tupate viongozi kesho na mashujaa wa nchi yetu ya Kenya. Ona ukirigwo kamishina wa kaunti ya Kajiado James Tari akiuga ni mehotorete kuhukia njohi ici na arĩa makũnyitikana makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Kama unafanya biashara ya pombe na uwezi kutii sheria ya pombe, tafuta kazi nyingine afanye. Because hata ukienda kotini tutakutana wewe kwa koti yako. Wengine hapa na notice hapa na court order. Atinakaa miaka 5 iko court order. Iko court order
makosa. Hiyo ni kuvunja sheria. So I want to put your notice itakuwa na wewe. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Mũtongoria wa kĩama gĩa People's Liberation Party PLP Martha Wangari wa Karũa etĩkĩtie nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũhĩtahĩtanĩra na ningĩ kũhotana gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩtama kĩa mwaka wa 2027. Karũa atheretie atĩ nĩ ahetwo rũtha rwa kũmatha gĩturwa kĩu kĩa ũthamaki nĩ ũtongoria wa kĩama gĩa PLP kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa iria ituranĩire mwaho wa mũng'ethanĩro. Karũa niwe ũngĩraiyũkirie gĩturwa kĩa president angĩkorwo Raila Odinga nĩ ahotanire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 ĩndĩ agakinyĩrĩria atĩ we arongoreirie gabere ĩndĩ ti materetha ma kĩũteti ma hau gabere. I do not look back on what could have been. I look ahead at the possibilities ahead of me. And there is an election coming in 2027. And therefore there is a chance for me to be the Chief Executive Officer of Kenya, aka President. I've already declared and I've already been given the go-ahead by People's Liberation Party, PLP, and we are within the United Opposition. My duty is to work hard to market myself and the ideals of the People's Liberation Party so that I end up being that flag bearer and I run to be the president of the country. So I repeat, I don't look back at what the opportunities would have been. I look ahead. Nake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia niwe George Natembeya arauga President William Ruto ndangĩhota gũteithũra bũrũri kuma mathĩna-inĩ marĩa maũgomeire agĩtĩtĩrithia atĩ ihinda nĩ rĩroka rĩa gũkũra bũrũri kuma ũtongoria-inĩ wa gĩthagathago. Our day is coming because I know Kenya deserves better. Our day is coming. Wale watu ambao wamekuwa part of the history ya ugandamiza taifa la Kenya, they cannot pretend today kwamba they can move this country to the first world. They can't, because they have got no idea. Sawani. Aya, igoti gũkũ Nairobi nĩ rĩthiĩte na mbere gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũgomeire mũrutwo ũmwe wa university ũrakũrĩkana ta David Oanga Mokaya ũrĩa ũgomeirwo nĩ thitango cia gũcabithia ndũmĩrĩri na mbica mũtambo-inĩ wa kĩrĩu wa X na ĩrĩa yonanagia atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũkuo. Mokaya ikirio ngono kũrĩ tarĩki 15 mweri wa 11 mwaka wa 2024 na akĩhingũrĩrwo thitango cia kũrekereria ndũmĩrĩri cia maheni ciĩgiĩ President Ruto. Mwena wa thitango kũhĩtũkĩra maabitha a ũthuthuria nĩ ũrekereirie ũira waguo wĩgiĩ cira ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. And the suspect, Your Honor, was arrested on 15th November 2024. Your Honor, the suspect was arrested whereby several communication gadgets were recovered from him, which include a Samsung Galaxy A23 mobile phone. X platform establish the personal details of the person who owned that account, which is Landlord at Bosgabi, but unfortunately we did not get the response, and with that we chose to rely on the forensic analysis of the mobile phone and also the forensic report of the web page from the forensic expert based at the CUK. Now you've stated that you're the investigating officer in this matter, right? Yes, Your Honor. Now, were you part of the team that went to arrest the accused person? No, Your Honor, I was not part of the team. The team was led by a different senior officer, whereby for myself as a cybercrime investigation officer, whereby for myself as a cybercrime investigation officer, I was only tasked with handling the suspect once he had been brought to my table. Nĩ cira ũtuthũrĩte ndereti ĩgiĩ wĩyathi na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mĩario gwata ndũmĩrĩri itarĩ njĩkĩre mũkonde mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. So how did you establish that indeed the accused person is the one who posted what has been quoted on the charge sheet? Your Honor, once the suspect was brought to me and the team which was assisting me, we got hold of the communication gadgets which were in his possession, that include the Samsung A23 mobile phone, which I wish to submit. Do you have it with you? Yes, Your Honor, we still have custody of the mobile phone. And would you like to produce that mobile phone as an exhibit? Yes, Your Honor, I would wish to produce this mobile phone as a main exhibit. Gũtirĩ kwa iguĩka kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga kameme mangĩ mohoro ciehanda thaa 8 cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Uma, woigĩrĩrĩku, no camba.
nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Metaboine ya Kameme kayo ka mũingĩ ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Thogora wa irathimo ũrĩa Ngai athogoraga mũndũ akĩenda kũmũtũgĩria ũmagĩrĩria ta Ayubu njĩtagwo Regina wa anga nĩwe agatiwe na korwo nĩ kũrĩ station nyendete nĩno ĩtagwo Kameme kayo ka mũingĩ. Gũkũ gwa Kameme no kuongenagio nĩ kĩbindi kĩrehagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba Mena Chef Gathemba mathekagia ngoma mbaru. Thogora wa irathimo Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci. Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kameme, Kameme, kayo ka mũingĩ. Kameme, kayo ka mũingĩ. Kameme, Kameme, kayo ka mũingĩ. Kameme, kayo ka mũingĩ. Alright, tutabuni ya Kameme kayo ka mũingĩ nĩ thaa mũgwanja na dakika 17 ningetwa niko John wa hienyo hado-inĩ ha BBT. Yes, na ningetwa Chef Gathemba the T-Master. Na bado tuko na Stacy wa digitali. Oh yes. Na tunacokeria thĩinĩ wa magesha na Reverend Lydia Kahiga thutha ndaiko ciganona. No getanagia kinya yako tukiria gima njega mũno gima thaka mũno. Yes, gima nĩ ya Raha Premium Kavagara. Na nĩ bebe kana gima kana mũtu ũthĩtwo na bebe na bemwe. Nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuongererwo minerals na vitamins. Ũguo atĩ makĩria ma gũkũhũnia ũrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Oho Joy Millers mena mũtu wĩtagwo Joy Max. Wĩkaine mũno ta mwĩvoko. Onaguo nĩ mũtu mwega mũno na ndũrĩ goro. Mena ningĩ mũtu wa ngano wĩtagwo Raha Premium ngano. Ũyũ nĩ multi-purpose fortified wheat flour. Ũguo nĩ kuga atĩ no ũruge kĩndũ gĩothe gĩtũmagĩra ngano. Nĩ gũtũmĩra mũtu wa Raha Premium ngano. Kuma shafashi, madathi, mahamri. Name them. Mikonye. Mikonye nĩ rĩkũ? Mikonye. Hana ta lemenya mũmegonyoku. Acha. Wĩtagwo tega mũraihu. Gaceke karaihu. Wĩtagwo mũkonye. Wĩtagwo mũkonye. No ũrugĩtwo na mũtu. Mũceke afu mũraihu. Yani nĩ tarĩrĩ. Okay, nĩ ta mũgate no nĩ mũceke. Wĩtagwo mũkonye onekaga kũ mũno. Muranga kanyanya-inĩ. Ona supermarket gũkĩrĩ. Ĩtha magari ndasamanya na mũkonye. Thigoji. Thigoji nĩ njũĩ. Ũkĩnyita thigoji ũgucio ũguo. Ndaihu. Donathi. Donathi nĩ ũmĩũĩ. Kana ũtinie donati ũgĩke atĩ. Ũmĩra ũroimĩrĩrio. Ũgaganyũre. Haya ndanaigua mũkonye. No ndu hakiri ciakwa ciĩciragia nĩ ta mũtu. No guo cicoka ũgakonywo. Sisi nĩ mũkonye. Ndĩ mũkonye. Ndikwĩra niĩ ndĩ Gen Z. We nĩ mũkonye. Nĩ ta bakadiũĩ. Ndĩ mũkonye. Ĩrĩgetagwo croissant. Ona ĩyo. Croissant. Croissant gũcigua na BBT ndiũĩ. Stacy nĩyo croissant ĩkorwo ihana atĩa? Ihana ta
Tari ngonyei. Egũkorwo ĩ kaũndũ disgusting. Kana tari snail. Oh, snail. Nawe ũrauga mũkonye nĩ mũraihu. Rĩu nĩ mũraihu. Ĩyo rĩ, kũraica ĩyo rĩ, mĩtwe straight. Acio nĩguo mũkonye. Rĩu tũkũmĩtua atĩa? Hiyo si ban. Si sasa ban mrefu. Yoneka kunako. Aba meruga no ngana mutule. Ega tuluga mekonyene ya wahianyu. Ngana mutule ko. Nĩ Raha Premium ngano. Mutu fortified wa kuruga nginya sabaci uruga sabaci. Tumira mutu wa ngano wa Raha Premium ngano. Nĩ mwega na gĩkĩro kĩa igũrũ na ndũrĩ goro na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe nginya waingĩra kũrĩa Carrefour. Ici nĩ gũkora mutu ũcio wa Raha Premium ngano waingĩre Quickmart, Naivas, Clean Shelf, Muhindi Mweusi, wigire wholesaler Star Evergreen hari umoja one scene stockist munene muno ni ukukora Gawanji kuria Nyeri ugiuria madamu etago wa Tetu atakuonyesha mutu ni Raha Premium ngano. Right. Ndenda tocokere tukwa tugithiginya mwisho tuthie wiga ndagĩka ĩmwe tucokererie nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 Martha ukimenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurĩte na ore na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ore wothe ore na Sawa Lotion. We, ta ngũnjĩra cabaci nya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Nakuru City na matura marĩa marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team Shanjamuka imwe kwa imwe kuma Ogiga Odinga Street o hauja wa Jamaa Supermarket nĩ goko kudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane, Karaiko Master, Samido, Tony Young na ũhotukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ J. Nĩjũĩ nĩ ndaĩtirie Toxic Love. Special appearance, His Grace Bishop Ben Kenge. Negatano gaka imwe kwa imwe kuma Ogiga Odinga Street tumagaretio ni Raha Premium Kavagara. Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo ukimenyithio nĩ Absa Agency Banking. Tũrĩ na makĩria ma agents ngiri 8 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ta kũrĩha rent, kũgũra token, kũrĩha fees, kũwithdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Zamani ya kameme kimugwaje na dakika 22 ni geto nko John wa hienyo. Yes, na nigeto the team master. Na tuko na Stacy. Anajitanga Shimani Fridays. Kini Friday jafika. Tulia hapo upangwe mama. Na tuna Reverend Lydia Kahiga. Reverend Lydia Kaima kamwira tuthite break ya mohoro matha mugwanjari. Tukorora maundu maria tutafati ukora tugika. Hindri ya turarera ciana citu cire youth. Niko na tuhutie kaundu hi karahutania no horo wigie gutwara ciana citu kanitha-ini. Na tondu ni tuku uhoro uria wiho ni atiriri. Ni tukunyitania kaundu kau na maundu matwagirie gwika. Tondu ucio niguo ndure wa mbere twagirie gwika. Riria tondu andu aingi ni magaga ku introduce ciana ciao kwi Ngai wao. Ngai uria umakinyitie haria makinyite. No ukaigwa mundu uyu ni aratiga mwana. Oyagithi kanitha ni aratiga mwana. Menyithia mwana uhoro wa Ngai ari munini.
nĩ wega kuga atĩ no ũremwo nĩ kũtingata mũndũ wĩ university ũkũmwĩra na mĩcarisha atĩ athi kanitha nĩ akũrema no ũngĩmuonereria tene no muonererie wega wa kanitha kigo nĩ kigo gĩthĩinĩ wa thimo 22 kĩa mweri wa gatano na kigo twaragia mũno horo wakio tukaga onererie mwana njĩra ĩrĩa ĩrĩ njega arĩ mũnini atĩ ona agimara ndakamĩriganĩrwo tondũ wamuonereirie nĩ wega kuga atĩ mwana ũyũ nĩ twara mwana onawe mwana arĩ mũnini arĩ hĩndĩ arĩ primary arĩ secondary arĩ junior youth arĩ secondary thiaga nake kanitha tondu mwana ũyũ nĩ kuga andũ aingĩ nĩ tũrariganĩrwo nĩ gũtwara ciana kanitha-inĩ tondu rĩngĩ we nĩ ũrona tarĩ rĩngĩ kwanyu kũhoyagwo kũhunjagio na ruga ona korwo nĩ twokire Nairobi aingĩ aitũ mirinio tũtithũire gĩkũyũ tũtoraga service ya gĩkũyũ ĩyo nĩyo twendaga na rĩngĩ mwana waku ndaramĩenda reke athiĩ no nĩ wamuonereria rĩngĩ ona hota kuga kanitha yanyu ndakũmĩenda tiga gũkwama umĩre kama wendi kanitha yetu wedi hapana reke athure bora na ũthiĩ kuo tũriganĩire atĩrĩrĩ one of the things that you should do as a parent ndukanae gwĩciria atĩ tondũ mwana nĩ agimara nĩ akinya form 3 form 4 atĩ ndarakũbatara kanitha ĩyo marauga nĩmo marenda gũthiaga rĩ wĩkinye kuo mũthenya ũmwe ũmenye kĩrĩa mathomaga ũigue ũrĩa kũiguagwo ũithikĩrĩrie onawe ũrore kana kwĩna Ngai nĩgetha ona ũgĩcoka kwĩra mwana ũyũ hapana icio kanisa kareke gũthiĩ thura kanitha ĩngĩ ndũkamwĩre coke kwanyu mwĩre athure kũrĩa kwenda okorwo nĩkuo kwenda gũthiĩ rĩ tiga kũmũringĩrĩria agĩkorwo ndarenda ta gwitũ gwa PCA tũtarĩtie gĩkũyũ tũtingĩigua ta tũkenete ona twĩna service cia gĩthũngũ kũrĩa ũguo kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mararia gĩthũngũ no rĩkorwa nĩ twekĩra kwĩna service ya gĩkũyũ thaa 5:30 nigetha tuigue wega rĩngĩ mwana ũcio rĩ ndenderenda kũu tondũ rĩngĩ gwona kũhana reke muonererie kanitha no mũtware ndũkanaigue atĩ ndũkwenda tondũ ndendete kanitha nyukoguo sasa unamwachanga kwa nyumba hapana muonererie kanitha arĩ form 1 form 2 atanatuĩka nĩ agonyeka ũndũ atangĩkũnjĩka rĩ mũkũnje wega ũmuonererie kanitha ona angĩthiĩ athure kanitha ĩngĩ rĩ na nĩ wathiĩ kuo wona nĩ kanitha njega tondũ kũrĩ kanitha rĩ njega no wega kuo ũguo no ndũkanacikwe na kĩndũ gĩtagwo a blanket cover no ndirikana haha tũkiuga atĩ tiga gwĩciria mwana waku ndareciria kũrĩ andũ tũkugĩte atĩ thinking that you understand the youth tiga gwĩciria atĩ hĩndĩ ciothe tondũ atĩ najua hakuna kanisa mnaendanga na yale mapahali mnaendaga wewe unataka kuzurura tu tao aca thiĩ nake kanitha ĩyo ũmenye nĩ kanitha thiaga nĩgetha ũkamenya kanitha ĩyo nĩ njega ũmuonererie kwa Ngai ũcio waku nĩ wega njĩre mũciari ũũ rĩu wĩna mayũ mũthenya wa mĩthenya nĩ ũrĩkinya na mwana ũcio nĩwe ũkakuonagia njĩra ona ũtakwenda nĩ kwĩragwo atĩ mũndũ ũrĩa warũgaga rĩ nĩ atobokaga yes nĩguo mũtũrĩre ũhana na tũtingĩgiria mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na gũkũra ti ũru gũkũra nĩ kuga wĩ muoyo koguo nĩ wega gweterera na kwĩbanga igũrũ rĩa mahinda marĩa tũrĩkorwo tũkũrĩte na ciana citũ ici tũtaronia njĩra ya kanitha nĩcio igakorwo nĩcio iratuonereria na kũrĩa tũgũthiĩ angĩkorwo ona ũkorwo ndũonire mwana waku kanitha rĩ ũngĩkamwĩra wĩ mũkũrũ nĩ ũrenda gũtwarwo kanitha rĩ akwĩra mimi siendagio church hata sijui church ni wapi sijui hata huku kwetu si pali na kanga sijui kama kuna kanisa wewe utakaa tu hapa no agĩkorwo nĩ amenyete nĩ wendete Ngai no nendete kanitha rĩ na ona kũrĩa athire gũthamĩra na kũrĩa tarĩu ciana igithĩ itirathiĩ nja ya bũrũri na agĩkorwo mwana nĩ ũramonetie Ngai rĩ ona angĩthiĩ kũndũ gũtarĩ kanitha nĩ arethaga njĩra na nyizi yoyote ile ona okorwo nĩ social media kana virtually nĩ arethaga njĩra ya gũthoma kanitha no agĩkorwo ndwamwonirie agũthiĩ na iganĩre na uge nĩ sawa na rĩrĩa ũgekora tondũ nĩ ũramũthomithia na nĩ ũramũhoera ni ugekora mutu uthiite US iyo na rĩrĩa ũgathiĩ ũkamũria huku kuna church agũra hapana huku atatuendangi ũgagĩikara ũhinyĩrĩrĩkĩte tondũ ndwebangire igũrũ rĩa mahinda marĩa nĩ kwĩrwo keragwo nĩ wega mũciari amenye you are laying a foundation na ona to we wiki nĩ kũrĩ da generation nĩ kwĩrĩ tũrĩkorwo tũkirĩte rungu rwa tĩri ti ũmũthĩ na ti rũciũ no ihinda rĩu no rĩgũkinya tũgakorwo tũkirĩte rungu rwa tĩri rĩ ciana citũ tũtarĩ muoyo rĩ igekaga atĩa koguo onererie mwana kwa Ngai muonererie kanitha na menye nĩ wega kuga atĩrĩrĩ wahianyu atĩ nĩ kũrĩ community ya kanitha there is a social community in the church koguo rĩ mwana ũyũ angĩkorwo nĩ na thĩna wa skills cia social skills rĩ athiĩ kanitha rĩ no nginya arĩ social skills yes nĩ akũmenya ũrĩa andũ mũndũ ikaranagia na andũ arĩa angĩ na ndakũmenya na njĩra ya kũmeneka na ndakũmenyeka na njĩra ya kuonerio na njĩra itagĩrĩire muonie a foundation muonie a safe haven kũrĩa ona rĩrĩ na stress rĩ mwana ũyũ rĩ rĩngĩ mwana akũrĩa ndagũthaka keyboard
kana nä endaga gå thaka drum set na nä endaga kå ingä ra kwaya mwana å rä agä stress rä akamenyaga atä rä I have a social community in the church kå rä a ndingä thiä ndu onokorwo ndarä kä ndå kä kä ratå mathiä youth rä reke thiä youth maka dance tiga kuga hizo dance zenu muna dancingi hazina Mungu we nä we otoä we okorwo ndå naigua rä twa Jesu rwä mbo rå u no rwa Ngai onokorwo ndå rä handå waigua rogwetwo Jesu rä ithuä twagä kinyaga maheci na maemu heci na emu no gathiå rå ka kagå rå igå rå no kagarå ka na thutha å kaingä na kehuta atä å guo ĩtaingä rä te maheci ĩgakä rio gatagatä rä rä u tikinya rä u rä reke mwana å cio athiä dance ä yo kanitha-inä na agä korwo endete o dance wacha ende kwa sababu ya dance nä kwa Ngai nä kwega ndå gä tinda kwa Ngai nja-inä cia Ngai å coke wage kwamå kä ra kä ndå ona agä korwo gå tirä å ndå å gä kå rekwo na ta rä u makanitha nä manjage nginya football clubs å gakoragwo kwä na kå ndå kwä na mathako ma ndati kwä na table tennis makanitha-inä mwana å cio nä athiä kå u tondå athiä kå u ndarä aga kuma na kanyamå na ingä må tungatä-inä arä makorera kana pastor kana father amå rä o the one wezi huahia amahoere mwana waku ino wamå kä ra kanyamå ĩni nä kå rä na å ndå å rathiä there is a social community in the church twara mwana waku kanitha reke mwene we mwene agatua matua ndakwenda no mandakwira tora Jehova Ngai aturaga muoyo ungionie mwana waku kanitha akura no age kwenda kanitha ina meka twendi kindu no riria ikinya thate age family aria ambiria kumethera kuria kanitha gwathiagwo ungikorwo ndwa muonetie ri mwacoka muthiku okay yes alright na andu ahuti uga tumahoyagire ni wega kuhoera ciana kundu riu we nwambe gutiri ona gutiri undu ungi wagirie gukorwo ugika tondu ni uri kinya handu miario nä rä aga na no wega njugä re o haha njuge atä ndåkanage kwarä mwana waku atä tondå nä å reciria ndaraigua kaå ndå kau aciari ingä nä maugaga anakanga hivi amefunga ameangalia hiyo upande mwingine hata akiangalia upande mwingine mandakwä to å rä a Ngai arä kuo ndaoka gå kwä ra atä mwana å cio nä aiguaga yes ithuä rä riria twagire mĩciĩ rĩ twaririkanire ũrĩa aciari matũreraga na hĩndĩ ũng'athĩtie ũkĩrwo thambie no thambie ũng'athĩtie ũmũng'athi 24/7 ũikae mũraka no ũraigua na no ũramenya nĩ wega mũciari agakwĩra tigana na kĩmwana kĩang'ania ũng'athĩtie no ũraigua biũ akwira mwiritu ucio acio nio mathomithagia ndu gwika maundu moru guku no uraigua ndikwenda mami ni ndu uranjira no uraigua ni wega kuga atiriri waga kuhoera mwana ri ugucoka kuga ni ati ongi ureka na mwana uyu ni uraigua ni uri unigetha kiria uramwira giingire ri ni urabathara kumuhoera ndukanatige kwariria mwana onokorwo aikara akiriaga bigiji iria muikarite thi arorete akurorete those ones of tindo kiaria ni buri ni araigua kuri kindu kiraingira you have been given ni wega kwira muciari wina authority authority cia thi ino ni ithatu authority ya mbere ni ya Ngai na tondu Ngai ndakinyaga makubwa guku thi ri akinyaga na thinjiri yes koguo authority ya mbere iria utagihota gukararia na authority jikararikagia ona ngoma ni authority tondu kwa Ngai ni kwa hierarchy cia authority ona ta thaici ungirwo ni muthene wa bururi ni aragwita ona korwo guti undu wikite githi to nginya uthie na waga guthie ni ukugirwo na ni ugukuo ni thirikari na ndukuga ati nduguthie yes koguo ri authority ekuo na nä njätä authority ya mbere nä ya Ngai na authority ya Ngai inyitagwo nä må thä njä ri na nä ko arä wega gå twara mwana å yå kanitha tondå kwä na authority ekuo in that vicinity kwä na authority koguo authority ya mbere nä må thä njä ri Ngai na rå gamagä rä ra mwena-inä wa Ngai authority ya kerä thä inä wa thä ä no nä må ciari gå tirä hä ndä må ciari hä ndä ciothe akoragwo na authority ya mwana ona akura yes na to nginya uge ukenda kuga ati ni uraru kirumi to nginya gĩũke ati tondu ni wauga ciugo ona maithori maria muciari ariraga iguru ria mwana wake kiu ni kirumi koguo ri mwana muciari ni amenyere gutumagira authority yake ya kwariria mwana na ukeraga mwana nida wathi cukuru thi uhituke that is a blessing wera mwana oguo wata ukondu no ciugo nyingi but you have been given that authority na oikuru wina authority yori mwaririe onoko tari gata taraigua tondu Ngai ni atete authority yaku ri ni agutuma kindu kiingire ona ikone kindu kinini ona na gutire mwana ungihingiriria nyina kana ithe agikorwo ndangihingiriria kirumi kia muciari ni gikinyaga nikio ona muciari ona mwana aregete ukoraga mwana ucio ni mahitanie na nyina agithie thi uguo ukona mwana ni ambia kuyamara na amakite na nyina matiaranagiria mwana ucio akambia na agerwo ni andu
giki ni tondu ore mwatwarania na ki na maitoguo yes haria mwatwaranire ko kirumi ni kiramukinyira na mwana ucio ni arabungite roho ri ona kirathimo ni gikumukinyira ona ngikorwo ndurona ta araigua we rathima mwana mwire ni ngwiciragia maundu mega ni njui kama maundu raigua no ni ndirakwira atiriri ni ni njui ni ugatura muturire mwega na ndukana tuike aria ndu tugwite atiriri haria mbere don't give up on your child ha niho aria we uga ciugo irio raigua wenda kuga ni ukuigua mwire tigana na muiretu ucio wa bare ya ngania tondu ni uramenya airetu acio we Wanjiko we form 2 muiretu ucio ari university ni aranyua njohi we Wanjiko we form 2 ni ukombe kunywa take of course Wanjiko akorugia kana kwire ni mamitara Kenya urecia die we warikana atukiuga ati mena identity crisis na rebellion wabire ugira andu ugira ati mamba kuruta mawira mao magicoka kuruta maku na ni magukukumiria kiongo na wiguita mate urecia mami die we ni die we ndigenywa njohi we mwire ona gikone agucokeria no kama te Wanjiko tiga kujokeria ni agukira na arakare araigua pio na ni uyu ndu uramwira ti mwega so hau no hokaga atiriri ni ari horo authority ngaria hau no haroko uhoro wa kumuhoera tondu wina authority iguru ria mwana uyu mahoya mario kuhoya mokaga direct Reke ngwire wahianyu kuri andu matuirio thino ni mahoya ma ciari ao tam aige aito yes mahoya ma muciari macio ni maguturagia mamu wanyu to ndari undu aringi wakora mwanyu no kukuhoera I want to tell muciari ucio urarakara ni mwana wake he muciari uraigwa mwana wakwa ni aranyunya nywire ni atigani ndaiguaga ndekaga atia athukuma mbeca okaga gutunegenia guku ndukanahitie urume mwana tondu wa muruma karegwo ni nyina gatihonaga uguo niguo mugikuugaga koguo ungiruma mwana ucio ni wathira koguo itikira kumurathima na kumuhoera ona kuri kuhitanu atia ona areka atia ona uraigwa ndurakena ona utagukena we muhoere na no wega kuga atiri ukimuhoyagira muonie kuhoya yes tondu wake he muthenya utari korokua ini na hari hindi nake akorwo na family yake yes nigetha nake kamahoyagira akahoyagira ciana ciake agikorwo ni kiundu reke tuge ni aikaraga na guku nja ya bururi ri kuria ukoragwo na difference ya mathaa 14 ri we witoro ni mwana ni arwara ndagikuhurira nigetha umuhoere agwika atia na ndu amonire kuhoya muonie kuhoya hwaini mwathiiri andu ni na no hutuga muhoyaga ihamwe have one time onokorwo reke aciari ni matukire busy tone maretha beca aciari amirinio na generation X ne maretha bia na ni wega no giaga na nigutugire atiriri muyuthi uyu waku ri arakubatara muno gukira mwana wa rukenge na hau ni handu andu matecithagia ni important matuko ma mwana wa rukenge ri ni maingi yani riri mahinda maria murona na mwana uyu ri ungienda no urahota gukoroga tanda gake ke hari okomaga koguo ni uramwona utuko wothe muthenya kaira uthiete wira ni wamuona woka hwaine ni ukumuona riria wi livu ni uramuona Sunday mwinake kanitha the whole day no uyu muyuthi ri ena mabataro make mwana ni we urabangira mathaa make yes muyuthi ri ni uingira thini wa mathaa make ukuingira mathaa make koguo ri umenye cukuru ni ambire yo ya mathaa maria maingi koguo kiroko mutingihota kwaranirio na ndungimenyera kurathi tondu mwehariria na ihenya mwana ni athie cukuru waini ariuka na homework igana o ndagika cia we engage nake itire ho nyingi in fact urakora ni kuria na gukoma tondu hindi yothe ni homework agikaga koguo ni urabatara kugoro kuri kindu gitagwo na githungu intentional na muyuthi you must be intentional mahinda maria muratumira nake kana maria muraikara nake koguo ri no nginya umuonie mukorwo mukihoya hamwe create time of prayer mugakoragwo na kindu gitagwo devotion mugakoragwo na ihinda ria kumuonia uhoro wa Ngai wahota gukora ciugo iria uramwira gwaku nini cia kiugo kia Ngai icio nicio ikumuturia na hau noho ukumuoneria kuhoya mwire hoithia oria ari hoithia unako mimi mama sio besha gisijui kuobesha mwambie besha hata kama ni kidogo yeni ciugo igere ithatũ agothia thomete kahoro niguo hata kumuthigata gwa sio beshi mwire kesho ni wewe ona nwa mubanga koguo royo ni ucio ni oye niwe na tondu ni guko ni kwa mahoya muthenya wa mithenya uria agaikara kwa agekora ndari na mundu wa kumuhoera ni akaririka na mahoya maria mahoyaga na nyina na ni akahoera family na ni akehoera tondu ndugutura haha mwinake ndugutura haha uri ona riria agaguthie gwika kigeranio kituga ni kigeranio areka ri na ni kia mugomera ri na nduru wa muonie mahoya ri arika atia
ariwe na rikoro mami ari ha ahoere no riu agikoro we wiki ni anyitwo ni borithi ni ena family yake ni gwithirio ria gwathie whatever something has happened ni gwagia na ke accident god forbid no maundu ma no mahanikaga ni avutwo wira ni athie interview ni ageria gukuhurira ni warema you need to teach that child how to pray mutu thomithia muyuthi kuhoya. Okay. Yes. Na ndarora maundu macio mothe macio wakora twira maundu watwira maria tubatie ukorwo tugika uko ni kuga ati niwe ni ta mbeu urahanda thiini wa mwana waku na uramuonia example iria agakofia wona aneneha onake gugakorwo ya a good example iria akorwo agikofia thiini wa muturire wake. Eni tondu waga riu ri mundu ugaga ati do as I say and not as I do. Yo mwana onaga makiria moria ureka tariu kiria kiigirira maitho gikorwo kiri stronger kuri kiria kiigirira matu. Eni na rigi ureka undu ri ona rimwe ndukoragwo ufarite no riria kwaria ri ukoragwo ufangite ciugo. Eni koguo ri riria maundu maria ureka utebangite maria ma a daily basis uria onaga wacokeria okorwo we mutumia uria ugucokeria ithe mwana onu arona okorwo we ithe uria okwira mamu wao mwana onu arona ni arara ni disrespect kuma kuri we arara ni ku disrespect spouse kuma kuri nyina kana kuma kuri ithe. As a parent be grounded uguria wika tuika a good example uria wendaga kuri maundu reke tuge ahianyu o riu kuri maundu o uria aragia na ciana nene wagire gutiga. Yes. Kuri maundu agire gutiga ora iraneneha to ni iramenya aiko ni oigagira nyumba tha 8 umenye ukiigira 8 muruguo ari rumu yake ni amenya waigira 8 koguo riria ukamuria kwa nini unakuja usiku ona riria nyina akamuria kwa nini unaingia usiku si dada naingianga sana na humulizangi ukauga atia ngao ndo athomire eni nani athomete na gake imprint meciria-ini make muthu abate kuingira tha 8 kana 9 eni koguo rakimwira atia koguo ni kuri maundu agire gutiga athuri ni mathikiririe ni wega okorwo ndurathia kanitha ciana uria iragimara ambiria guthi kanitha nigetha uciithomithie tondu ici tiria ureraga ti cia Sunday wiraga ebu ingieni kwa gari mfuate mama yenu mwende kanisa cia kinya form 2 form 3 university ri ile kwiraga hata wewe huendagi unatuambia tuende kanisa nini na nduri undu uriciika na ni ciaku ni kuri maundu ugutiga uria ciana iragimara ni kuri maundu uguthio utigite nigetha mone you are a good example be grounded as a parent nigetha ukimwira atiriri tigana na icera ria ngania onawe ni oi umaga wira ukite mucii. Yes akamwira akurunia ni uramwira ati no menye ni urihika nduri kuri mutumia uramwira no menye ni urihika ni kaitu gakurera no menye ni urihika na muthuri ni ari kwiraga na we ndwiragwo na mwariguo ni oi ndwirikaga baba guo na ndaragia mucii we niwe waragia wagicoka akimwira ni arihika eragwo no na we ndwiragwo so ni wega maundu mamwe ni ugutiga you must be grounded ni matua ugutua ati nie for the sake I am bringing up the youth adu maruga adu monana kona Gen Z niki todo urera Gen Z o akwira hata we mamu na kuonanga vile unafanyanga eni ukaigwa tongeera mundu mwaturo ndungimuringa na akwira uria kuri urionaga every day uguo niguo wikaga uguo niguo we behaviorga koguo uracoka kumwira ati na kendaga kia ukamwira atia hata ukamwira msichana naona sasa unaanza kukaa kama unaweza lewa kwa nyumba yangu akwira mam na sijana juzi ulikuja umelewa oyo noresi ni urekete atia urehithite muno ati urehithite muno na ni oi urokire wikite atia so as a parent ni kuri maundu gutiga it's a challenge to parents tondu riri it is not about you kuri ndimoga it's my life it's life yangu no wage ciana ri life si yako ora wetikirire nda ugie mwana ukue mieri kenda urere wogithie there are things that happen ni kuri maundu mahanikire muturire-ini waku ni tondu wa gukua nda ugakora ni mwiri waku ni wacenjia agikorwo ni wetikirie maundu macio ri ona muturire etikira gucenjia tondu ciana ciri ni agikorwo ni wakuire mwana no kimure life si yako not anymore life ni ya ruciaro ruo gatiga no menye you will live ugatura muturire-ini wa ciana ciaku your immortality will be determined by your children andu makaugaga na mwana uyu ni uria marerirwo ni gukakorwo na mbegu igatura tondu ndwarekire
maundu mahanike magegenyuke koguo ri you will have the same way you sacrifice tondu ni sacrifice agokaga ku ukaga kwika kaundu ni tegethothomithie mwana ri also sacrifice mitugo mikire ya maundu tondu ona no mo sacrifice ri mutware cukuru no acoke age mitugo miega age character tondu ona agithoma character kuri mwalimu nare arge character ya nene athomaga thiini waku yes okay na ngogera gwiciria horo wa turi ta ciari iria ciana citu ciakinya hari youth ri no marageria maundu na rimwe makoro makihitia tubatie uko tukimetikiria kuhitia nginya kiwango kiigana atia tondu menya haha ni warihitia no ne ahitia na ni ugire ni matuhenagia akahitia na akuhenia kana akahitia na akenda gucokera ringi tubatie kumetikiria mahitie nginya ha atiriri muturire hano gwira gwatiriri na twogire kaundu gaka muno choices have consequences yes koguo ri mwana uyu waku ri tiu ti mwana ni urathikana tukauga ni arakura haria haku etagwo trial ni ara testi testing waters ni ara testi ni arageria one deko uri guthiaga atia na ni ara testi boundary ciaku yes oneka ni ukumwitikiria kana ni ukumwitikiria na wagiria muno utwike boundary itwike very firm alieterera riria tari hakuhi nawe arika maundu maria mothe wamwire yes tondu na ndagukorwa gimarite tari wathi cukuru kaira akinyete mucie for example hota kuigwa mundu ugaga ne uthi cukuru ngugire ngoe stage nguingirie tuthie nawe kana ko ndigo gukinyia nguingirie ngari negere dereva fare tiwe ngunengera negere dereva fare na ugikinya mucio huo hore muiritu awira njome kana ukinyire na horera dereva nguri ndimurie kana ya muiga nona uradiru na mundu wi form 4 kana form 3 na umuigeire boundary cia cuma mwana ucio ani ari kuhenia akwire mathigwa tunaenda kwa shosho na ni marithie kwa shosho no shosho tondu ndaigite boundary cia cuma mwana ucio ni arima kwa shosho athiegeke maundu maria mothe mwana mugithia koguo ri ni wega kureka mwana uyu ni mutumitire benefit of doubt let them make mistake munengere beca athie erihire stage arihe matatu ile tario eni ahitie ahitia ri akuhurire agikwiraga ni ndahitia sijui nimelipa sijui mami nifanye munengera ingi yes we are giving them a benefit of doubt na niona atiriri you trust me even when I've made mistakes yes na no arathoma athomete muno hindi ingi ni akamenya matatu ya wetagwo ng'ania ndetagwo na ndimagirwo haria na kinya ukoria kana niyo na ona riu ahega no nginya no koni akurite na ucio ndakora to ni amenya haria ngari yao yoyagirwo munengere mbeca icio ni athire ni arire mbia ni akoria fia ni ongereirwo nduki munengete 200 oi pia iri 150 aba kole 50 iria aria 50 eni akwa ni magana akwa ni 170 ndari kibau ni akuhurira muikirie kibau nomwire he uri kwani unifanya nini na pesa na ndugatindike muno tondu watindika muno rucio ndagakwira agetha mundu ukumunegera kibau gatagati kandu matangimuteithia na andu makumute tondu gutingiaga na ngugire mwana utimukigu na nio imamu wao ekirite boundary cia cuma koguo angikoro ati umekula 20 bob wewe jua pahali utatoa ureciria kuruta ku akwari na mundu ungi koguo tari a predator umenya ni muiretu ari na predator amunengera kibau acoke ku maundu moru ugucoka kuga atia no ni umuoneti atiriri ni ndakunegeria 150 na ni wega kumwira ati ikikosa kutosha uniambie ona no ukwira ni ciorire mana ni urame ati kura kuri arire pu ciothe akuhurira akwira mutumire fare hindi ori no ugetiriri negera pe biru ya aria mari ha riu ni amenya niwe ni amenya ni wamenya uri ekire no amurihira nduna mutiga you have not allowed this child to be stranded to ni gukura na ni athoma amenya hindi ingi ndaria mbeca cia fare mami no akandihira no kiria geka pocket yakwa ni ora let there be consequences but not consequences cia kumunina yes allow your child to make mistakes for example reke tuge muiretu ni aingira thiini wa sexual activity na ni wamenya na ni uramenya na no uramwira turikanire twariria atoga atiriri ndukakire don't be quiet mwana ni araigua na ni aigira maundu ni macio na ni ekora na ni tondu ni aiguaga ni agakuruta rwarute na ni okagwa kunanda naro kinege no tukomwe tu ndukanege na matuko meri naga no tukomwe uikiria hau kumania hau ambiriria igwetha kure nguo cia mwana ikuma mwambirie kumenya thibitari kumako na murere nda na kirikia guo umwira ni ukandigira mwana uthi ugathome uthi ukarikia mathomo yes wa mbere agathoma na ndu matari ni agathoma amenyekete ni agire nda koguo ri
stigma ĩrĩ oho na no akũdeal nayo ndũkamĩongerere already it is big enough andũ onathi cukuru ĩngĩ no ũkamenyeka no ũkori nĩ umekuja sai no ũkamenyeka koguo kaũndũ kau nĩ kamũingĩra nĩ kũrĩ gĩthomo athoma nĩ athoma allow them to make mistakes tondu mareka make mistakes yora mekaga ri ni kuhiga mathia makiohigaga oro kahora na ni tugukiugite haria ati no wega kumuthikiriria mundu no wega kumuthikiriria hindi ciothe because they have something to say ekajira aciari oguo muyuthio waku ni tugire atiriri haria mbere ni tukaya andu tukugite atiriri you think you understand them not 100% atondo wena wagereire hau niguo but this is a different world thikiriria mwana onokora igwa tararia wana muthikiririe tondu waga kumuthikiriria ucio ndagakwira guthi gwetha mundu ungi wakwira na tugire the world is full of predators and it is worse now than it was before koguo ri ni urenda kumenya mwana waku ri reke amenye home is a safe haven ona riria njikite kiundu home is a safe haven he muciari uranjirire atiriri mwari ni arokiri aramwira ni mwarekane ni muri aramwira ni araigua ndendete ndarenda airetu ni mwanake arenda anake na ndira muciari cio thank God ati mwana cio ni arakwirire I know it feels like muciari ni akugwa kai riu guku niko riu ma ni maundu mariku shidwe ni akwenda kuga uguo no cokia ngatho ati mwana cio ni we arerire yes ni atrust ati akwira undu cio ni guikara naguo na ni ukumuteithia ini cokia ngatho ati mwana cio ni we arerire tondu angethi kuga kundu kungi ero ukatukoneria urakura tukuthia guthiku ici turi aingi muno guku turi aingi no riwa amwira no ririkana ntugire umutware kanitha no muonie mahoya no muhoyagire riu hani ho na twari tuga we authority koguo we uria ukuga as long as mwana ndaumite moko-ini maku we authority koguo ri ni ukuhota kumuruta kiria enakio na uhote kumwikira kiria Ngai arenda ona to nginya umutanduka you allow them to make mistake ndukana tindi ukiuga ureciragia ati akawana ati ni ngoma ire kwira kuingirire horera na niho tukaga no wega gukorwo ri level headed during tribulation riria kwina iundu na maundu na ihuokanio ri we korwo niwe anka ya mwana uyu tariu kiundu ta kiuge hanikite kwi mwana ri ni kiundu kiritu na kuri mundu ngihura mwana amwiriri urautire maundu maya ku reke gutware kwi mutungatiri ona ndigukwariria we aria nake be level headed nigetha mwana uyu akamenya he mwana uri ngiukura mwana urari acoka mucii ri muyuthi uyu urarera ri acoka mucii ri reke amenye ni acceptable onokorwo ni ukunegena muthenya umwe ndugature onegenete mwana we university aga guthomana niguo kwathi uguo muno wakora muyuthi ari university na ndathomire guka graduation ri ni uramenya muruguo kana mwariguo semester ici igere thutha kana ithatu he ukaigwa to ngehutia ruiguru ucoke thi beef sober in tribulation mwire nduneka wega na tondu woguo aikorwo ni uraikaragia riu uraikaraga gwakwa ni amenya kwina boundary no boundary icio itithondeketwo na cuma ukamwira nini ndirihaga school fees na riu kumania na umuthi ndioka kwanyu cukuru kumenya haria ukinyite it is boring, it is embarrassing but ni wewe kinyia ho tugire atiriri choices have consequences mwana uyu reki amenye ni kuri no ndugatuike ati wamugiririe kuma muthenya wa mbere wamugirie kuma muthenya wa mbere riria kauna thingo iria umuthondekeire agathi ari mucwa muno no angikorwo ni agirikirwo athingate boundary none consequences ari rungu rwa authority yaku ona umagara na kou ndagathi kura yes. Okay, wow, that's very nice. Nakigwa maundu maria wewe ta muciari ufatie gukorwo ugika. Tunandeka ta inyanyo gutuko tukiambũrĩkio second ciganona na tukatugicokeria tukorwo tukiingira thiini wa irio cia kiroho. Mitambo-ini ya Kameme Kamege ni inyanya tigatia o ndagika inyanya peke yake. Nyambe ngomenyithia agikorwo ni kwenda rugambirwo wega thiini wa thimu yaku andika SMS wandike W tumakore 23175 ni ukorwo ikirio makinya maiganona. Waikirio makinya macio marumirire nigetha ukorwo kiamukira rugambirwo wega thiini wa thimu yaku na kukorea kwa Gema Cultural Association ugenda gukorwo ikena matunda ta ameba ali age wiyandikithia na njira huthu muno ya kuhinya *483*7777 hash *483*7777 hash kayo kamo ingi Kameme FM ne toy madonyo gatukoyo ne ithuacio kwa jogoro ngai ya mangu kanyigi kamyanga mangu na kirai mutoma kiagaga na kahiga-ini o kinya kwa Jui Koroben na Kahuti Fagoro ria Karime
Kango twerekere Nyamang'ara kwa Mbari igegania Karure Ndonyero Nyamathũmbĩ Kamwangi Kameme Kayũka Mũingĩ nĩtũrakenera ũthaka wa matũra ma ũrĩmi iria kahũa na macani Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ ciehanda thaa mũgwanja na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Daudi nigutagwo aturaga ategagwo ni Saulo haria kumunyitira niguo amonine rwiga rwa kiroho Nindagutia Jehova tondu wathani wothe uri cianda-ini ciaku. Hallelujah. kiugo kia Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya ndoka kwira mundu muthenya wa muthi we urathikiriria ati Ngai ni ateithagia mundu akahota kweherera itimo riothe rikagio ria gukunina irio cia kiroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ nĩgetha kiega tuko tukiamũkĩra irio cia kiroho. Reverend Lydia Kahiga nĩwe twĩnake gũkũ studio. Tuna ndagĩka ta ithano ũguo. Nĩ njega. Oh yes. Nĩ kuga tũkũheana kiugo kĩ mũthenya wa mũthĩ kuma thĩinĩ wa kiugo gĩa Kolosai 3 mweri wa 18 tũthiĩ tũikũrũkĩte kidogo mĩrainĩ iganona. Kiugo gĩkauga atĩrĩ, inyuĩ atumia rĩ, mwĩnyihagĩriei athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri rĩ, endagai atumia anyu na mutikana makũme. Ona inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩgũkenagia Ngai. Na inyuĩ maithe rĩ, mutikanarakarie ciana cianyu itikae gũkua ngoro. Na inyuĩ arĩa mwandĩkĩtwo athĩkagĩrai athani anyu o gũkũ thĩ maũndũ-inĩ mothe ona hĩndĩ ĩrĩa mũramuona atĩ nĩgetha mamwende no mathikagirei muri na ngoro itari na uhinga mathikagirei mutari na ngoro ina uhinga ni undu uguo niguo kwagiriire. Kiugo kiu nigigutwarana na kiugo kiria twina kio muthenya wa umuthi uhoro wa ayuthi na aciari ao na tuge nigetha muyuthi tugire tukiambiriria ati gutire muyuthi ugeraga kana kakurira thiini wa vacuum akuragira thiini wa mucii. Koguo inyue muri atumia mukireraga ayuthi ni wega mwitikire kunyiha kuri athuri anyu nigetha ayuthi magie na gwa kionereria kiega. Onao athuri nao mende atumia ao nigetha nao ayuthi magie na kionereria kiega. Muyuthi athomaga ni tondu wa kuona, ni tondu wa guthikiriria, ni tondu wa mawiko. Ti maundu maingi ma kwaria no ni ona giko kwaria kuri oho gwika nikuo aroraga muno. Koguo we mutumia wenyiherie muthuri waku nigetha muyuthi ucio riria akagia mucie akagia na foundation. Twarikanira ati we uramurora ni tondu wa rucio riria onoraga utagakorwo ho na kiria ukumuthomithia na njira ya gwika kiu ni akuona na amenyere. No na muthuri onawe ni kuri maundu ugutigana ntauga uguo kuri maundu maria ugutigana nigetha muyuthi uyu agie na foundation njega. Ni kuge muhe example we muthuri onawe enda mutumia waku tora Kristo endete na cio ciana twerwo atiriri athikagirai aciari anyu. Ni tauga ni kuri authority namba 2 authority namba 2 ni ya muciari na ndingigukwo na uguo niguo kuri authority namba 3 no wega kurikia hau ni ya muthuri kana mutumia wa mundu. Authority namba 2 ituraga ho na wewe muciari wate ya muthuri watea muciari Ngai ni agutura akumenyereire na kirikano nako kiugaga ati ni kuri riathani rina kiraniro ati ciana ciatea aciari ao ni igatura matuko maingi na to matuko maingi mamenya mariko ni matuko maingi mega. Koguo mwe muyuthi ona ngikoro mamu wanyu ndaragukeni kana baba wanyu tiga kwenda gukumukararia muthikiririe nigetha ugatura matuko maingi. Nake muciari ni arwatiriri ati ndukanarakarie mwana waku ndukanae gukumwikira maundu ma gutuma ngoro irakare na nigu tukwaragia muthe kiu ni kiugo kiria tuma nakio muthe tiga kwenda kumurakaria mutware kwi Ngai muhoere mutware kanitha muonie mahoya mwikorwo wikore wagirire ni gwika onoko ni ona tatarona ni kuri mbeu urahanda na we wahanda mbeu iyo Ngai no araguteithiriria na no twero to ni foundation na mwana uyu arona maundu maria oreka akona macio nimo mega ona wira haria wandikitwo wira haria uraruta wira wega ni tondu twerwo atiriri
ati weka wega hau nio mwisho yuka guthira Fred Fire auga weka wega no ukamukira kirathimo ware ciana wega muciari no ukamukira kirathimo ona we na weka uru umenye no ukwamukira kiundu kiria gitume undu ria wikite muru no kumwamukira koguo ni kwenda kwariria atumia submit to your husband na inyu athuri endagai atumia anyu ona ciana ethekegeria aciari anyu ona andu othe mararuta wira rutaga wira wega tondu ukiria wahanda ona ukirera mwana no ukagetha na ithu aciari tutikana twike akurakaria ciana tondu Ngai no arona na angikorwo ni wakinya handu waigua ni wanoga nengera muciari ucio kuri mwana ucio kuri Ngai na Ngai ni akumutiriria hau hangi rekei tuhoe Ngai mwega na Ngai mutugi tuka kuri we mwathani mahinda-ini maya tugigucokeria ngatho ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithwe ona ciari aya mwathani turaria nao muthenya wa umuthi no umoi haria mwathani makoretwo no horo wa kurituhirwo ni muturire Jehova no uramona haria Jehova Ngai maundu mao matarathi uria kwagiriire no urona mwathani ona haria mena ayuthi mamagomeire na makamarituhira Jehova no urona na tondu ni ruga mwathani Jehova tuhoere ciana ici nikio tuoka kurehe ayuthi othe okuria mari kuma aria mwathani Jehova Ngai mari grade 9 aria othe mwathani mari secondary aria mari university ona aria mambirie kwikaria na mena micii yao othe ni twamarehe kuri we Jehova Ngai etikira kumaririkana twamahoera na twamaneana na kuri we angikorwo ni kuri mwana Jehova Ngai utonire maundu mega agikura etikira kumuhe memories njeru na kumuherie kuri mwathani kugikorwo kwa muhengecire na wetikira kumuteithia nake muciari uria uraigua na mwana wake Ngai muhe ngoro ya gutuma kwenda mwana uyu na gutura mwathani Jehova mucoketie na gwaku uria mwathani uremetwo ni gutiga maundu mamwe ari muciari muteithie kuhota kumatiga nigetha Jehova Ngai ahote kumwenda mwana wake ahote kumurora na ahote kurumirira maundu mega onete we ni twaguthaitha mwathani wikire hinya aciari akwaga ku give up on their children uteithie aciari ya mwathani guthikagiriria ayuthi umateithie mwathani ona ria marota marehia eti Jehova Ngai kumakiragiriria ni tondu no marigimara twaguthaitha mwathani uteithie aciari guhoyagira ciana ciao tondu no mage gukorwo na kindu kingi no marathime ciana teithia aciari aku marathime ciana na ria itareka maundu mega ni tondu ni onini na riria mwathani mariuma thiini wa identity crisis no marigimara na maundu mao magire ningi mwathani gutire kindu tugikunengera we wage kuhota gukimenyerera ni twakunengera ayuthi mari othe okuria mari mateithiririe na aria matari mawira ma ayuthi umahe aria aciari matari na mbeca na ayuthi one marakura na mama cukuru etikira ona okumahe Jehova Ngai ririkana mwana ucio muciari ucio urarera mwana wake ari single mother enake mwathani muririkane ithenya riria ritari na mundu rugama ithenya-ini riu Jehova Ngai na wetikire guteithia muciari uyu twakineana moko-ini maku ni twahoera mwathani Kameme FM tukiririkana mwathani Ngai wa hienyo ona mwathani Gadeba ona Stacy ona mwathani Muthoni wa Kirubo kuria ari ona kene twamuneana ona aria angi mwathani Ngai mamemerekagi gwa Kameme FM ona mwathani Jehova Ngai kuku guothe mwathani Ngai ni twamaneana Jehova Ngai gwaku na nigetha twikire kumatungata kundu guku ni kuiguagwo ni athikiriria ingi muthikiriria wothe o haria aratuthikiriria ni twamuneana kuri we Jehova itikira kumurathima na kumwika wega ona aria mwathani Ngai matureagira mohoro ona wetikira kumarathima twakineana moko-ini maku na tukiumagara thutha uyu twehotha rungu rwa wathani waku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Thank you so much Reverend. Second igire mundu fatara gukuona kana kwaria na agikunyita atia mundu ngibatara kunyona anginyita na namba ino tukuheana o riu namba ni 0769 58 76 68 0769 58 76 68. All right. Thank you so much. See you on Tuesday. Thank you. And thank God you bless so you so much. much. God bless you too. Oh yes, Chef. Yes, yes. Reke twerekererie. Twacokia ngatho na tutwarithie wega muno na tutereba wega muno. Karibu sana. Sema Mungu akubariki sana. Amen. Hadi wakati ujao tutakapoonana. Lunch is on me, brother. Thank you. Ndiriaga muno no thamaki ya kindu ngirigire digia. So uthio haria wakaruci. Digia korea. And biro. Ngiri na matano guo. Icio ni thamaki ithatu ndugu. Stacy. Bye. Bye. Meme kayo ka moige. Woko ne mucie.